Kameme. Kameme. Kayo Kamoinge. Right. Thank you so much. Tuthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na ningetwo Gathemba. Atĩ tũrambiwa kachingching na Coke. Kachingching na Coke. Maratumenyithia thaa ici kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩrathiĩ na mbere. Tell me. Yes, gĩretwo kachingching na Coke. Alright. Wona wanyua thoda ya 200 ml kana 300 ml kana 500 ml ya cuba, ona ĩrĩa ĩtagwo ya ngirathi, cuba ĩyo ya Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Wona wagũra soda rĩ, ũkunũrĩrwo ngunĩko. Warora rungu rwa ĩrĩa twĩtaga pekere rĩ, Nyota. Kana nyota rĩ, Gĩkunĩko kĩu. Nĩ ũkuona namba ĩ hau ya mwanya. Namba ĩyo ũmĩtũme kũrĩ 40111, 40111, na wahota kũgĩa na mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca. No tu wa kũnyua soda. Wa ml, 200 ml or 300 ml kana half liter, 500 ml. Ya soda wa Coke, Fanta, Sprite, Na Schweppes. nĩ o mũthenya gũgakorwo na cash prize. O wiki kũrĩkoragwo na 1 millionaire. Very good. Yes, or every week. Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Wow. Any of that. Kĩnyita nĩyo ĩna nĩguo akĩendete kũnyua soda wa Coke harĩa hanjerũ. Ĩ ma nĩ ndonire ma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine anyuire igĩrĩ Kaching kĩrũmanĩrĩrio. na Coke promo ĩno nĩ ya kuma nĩ nginyagia mweri ũyũ. Koguo ndĩrenda ũhotane mbeca. Wow. Na ihenya tondũ ĩgũthira mweri ũyũ tũrĩ. Ũguo mũico wa mweri ũyũ, gĩtano gĩkĩ nĩ gĩgũthira Na gĩa wahota kaching ching na gũkorwo we Coke. nĩwe millionaire. Imagine. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Ah, twĩra mani, nĩũtũire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Ah, we ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ah, ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa 5. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho, nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ, metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamoinge. Thank you so much. Kameme. Kayo Kamoinge. Moiga wa kũrĩa ABC Stores araiga a very good morning. Good morning, Moiga. Stan Damason. Mũndũ ũgwĩtwo Flo wa Kanyoko in Umoja. Stan Damason e kũrĩa gwĩtagwo UK. Ah, wow. Hana Juma e mĩtambo-inĩ na ageithie Juma. E mĩtambo-inĩ mũno. Ciro wa Uhuru Market no ageithie Uhuru. Elena Gashoma e mĩtambo-inĩ sana. Simon Shoba wa Signature kũrĩa Murang'a geithĩka mũno. Simon Mũraci araiga akinyire tene mũno. Sylvia Shiko wa Chaka Star Farm. Naona mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya. Derby Place manĩrĩirie Kameme sana. Wow, mageithĩke mũno othe in Kijumra. Derby Place ndĩgĩkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Karatina. Yes, yes, kũrĩa Karatina kũrĩa twĩrĩga gũthiĩ a first anniversary. Wanasema wako metaboni sana. It was such a nice place. Magaithike muno othe kijumla. And we are coming back for nyama choma. Alex wa Jamii Pishori Rise arauga when I was away many things happened. Kwa hivyo hii Nairobi unaweza miss one day mambo ichemuke kuchemuka. Yes, things will pass you. Shohe Magi akinyire tene muno. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamau wa Tibbs College. Shiro Mushai araiga akinyire tene muno. Thank you so much, Shiro. Esther Maina arakwĩra welcome back. Thank you. Hakika Thirwo nake araiga asante ya mitambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Affinity. Marakwĩra welcome back Baba Njao. Mũndĩ wa Kayole. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Dylan Russ. Rwathi wa Jane araiga akinyire tene sana. Yes, Wambugu wa High-Res Audio. Arauga tulikuwa na shoti ya maziwa, sasa ni kama umekuja na maziwa ya Nyandarua. Kwa wingi. Mingi. Alright. Karanja fundi wa nguo nĩ akinyire. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Seismographics. Brandon wa Karanja Events amefika. Ah, nĩ aje Brandon. Amegojea njorua ya kothi. Karibu sana. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Varan Maine kũrĩa Karatina. Ona Anne Gakere nĩ akinyire. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo Mama Chris kana Violet Wambui. Kũrĩa online ndĩrona metereire njorua marauga wako locked. Triza wa iria e mĩtambo-inĩ kũu nĩ online. Oh, Boni Wambui. Leila Kimani amefika. Leina Leili. Aha. Akiwa kule upande wa Nyeri Chinga Udhaya. Aha. Salimike sana. Headmaster Gĩkonyo Ngigĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Maathai. Very good. Shegeje C Silver Mist. Tũgeithirie Lydia Mwangi na Shiro wa Kubwa Seeds. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Johnny Shege John Coffee Agronomist. Asante sana. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Monde wa Kayore. Anthony Njenga Nyaivasha. Robert Shege. Ngoiri Kabũkũ kũu nĩ 20014. June Kirubi. Nyoike wa Kayole 20014 etereire njorua ya kothi zaidi. Ehe. Ehe. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Thombe Python akiwa kule Nyeri. Gathogo kuma Karũri Kahuhia Murang'a ema Kameme-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo PK Kĩnamba kũrĩa Naivasha. Aha, nĩ ndona mũndũ ũngĩ wĩ harĩa. Aha, okay, okay, majina Kimaita, pokea salamu zangu sana kama mchanga. Kwa majina ni Kimaita, pokea salamu zangu nyingi kama mchanga, na mimi nimezipokea kwa roho mkudufu. Welcome back baby T. Asante sana. Araiga kama mchanga. Salamu mingi. Thank you very much. Jose Deno. Art amefika. Oje, so sasa Jose. Don wa Ocean Stretch Car Wash nĩakinyire tene mũno. Deno Generator. Nancy wa Wangige kũrĩa London e mĩtambo-inĩ. Oh, wow, tũgeithanĩrie kũu London. Thengio. Magakia Marige kũrĩa Nyeri. Asante sana. Mwaniki wa Nairobi West. Kimani wa Sidco. Aha. Asante sana. Yes. Esther Maina anasema welcome baby T. James the Painter. Kamau wa Maspika. Alex Anda Ejuja. Kariuki Njoyo akiwa Germany Frankfurt. Na sasa naona wote wanagojea Njorua. Pretty Esther, Njorua is just around the corner. Yeah. Anytime atakuja atupatie uhondo. Na nĩ njikaraga ngĩkũririkanagia nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mwega mũno. John from Irewa araige mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Thwaita Ernest wa Mobi Step. Onake mĩtambo-inĩ. Karibu sana. Ndakwĩra ũrĩa batha aratwĩrire ira. Ehe. Arahunjirie wega mathiko macio ĩ. Atarĩ na ihenya. Kahora. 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 Araugire atĩa? No we ũkĩnjĩre na ihenya. Twende Ngai. Akĩũmĩrĩria family. No aikara auga atĩ andũ arĩa meciarithagia atĩ kana kamwe. Na mũndũ nĩ mũgima. Kararĩ na mwa Kenya. Ehe. Twĩ hau twĩna cheki tũkirĩte. Ũkarigwo mũndũ araika, araigua arĩire irio. Nĩguo mũndũ athũkũmire gũkũ. Na kana nĩ kamwe. Nĩkĩo ataratũtwara ta batha mũrira. Nyarona nĩ ũratara kũrora. Ndongera ndĩramwĩra atĩ batha nĩ ũkwenda ũthiĩ ũmbũri. Ndũngĩrumana kĩhunjio-inĩ. Andũ ho tũhoere tũgĩe ciana. Yes. We nĩ gũtũcindũra. No nĩwe nĩ athikagĩrĩria akaigua. No ararĩ na message. Atĩ ũguo wendaga ũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ wa kĩrumba-rĩ. Ũrenda maume kũ? Yes. Maume kũ? No nginya ũciare wĩihũrie thĩ ũkona andũ a gũgũthikĩrĩria. Hau nĩ watũtwara wega. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani, tasikiza tune ya kũhihinya star 860 star 378 hash. Ikuthũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na kameme gĩtete kĩa wega. Wenda thayo So much. Nĩ rwega mũno ithaa-inĩ rĩrĩ tondũ twĩna rwa Francis Rũgwĩti thaa 5 na ndagĩka 28 tũkĩrĩkia kũhinga bill ĩngĩ in another 2 minutes twĩna Njorua ya Kothi. Are you ready? Yes, I am ready for Njorua ya Kothi. Do you have an idea who is yes, the Njorua? Yes, not an idea. I wanna reward you. I know. Roger had sold some eggs. Yes. So I will reward you. This is new. Nyita. What do you mean? Ngĩũĩ. Give me a, give me a guess. Rehe nyite ĩmwe. My guess is correct. Yeah. I'm going home with this money. It's none other than give it up for Samira. Usifanye hiyo mchezo ya watoto. Peta, Stacy naye ajaribu. Nimejua. Hiyo ni mchezo ya huko kwenyu gatua manyaga. Goita ko. Gitwa gitari marigu. Na gwitũ nĩ thubukia na mũikari nĩ Stacy, you have a arathikĩrĩria. guess? I do. You do? Yes. You might have some KFC or whoever you take. Tondu ndukirugaga and some nails. Yes. Muigai wa Njoroge. Nimepata. Inyo hingĩte maitho. Tũngĩcokia kĩenda coki gitoka kwa mũganga akirudi. Kagũrĩre mwana wakwa irio. Tonu gĩtwĩre basi. Twĩre no wa guess right. Friday nĩ yũkĩte mweri 16, Saturday mweri 17 na Sunday mweri 18. Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni mũcemanio-inĩ mũnene wa mahoya ũrĩa ũgakorwo Embu Stadium, Embu County. Rĩrĩa agakorwo ũkĩhoera families, arwaru na arĩa othe mohetwo nĩ maroho ma thĩna na irumi cia mbarĩ na mĩhĩrĩga, na o mũndũ agoka andĩkĩte mabataro make. Friday na Saturday mahoya makambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na Sunday nĩ kwambĩrĩria thaa 6 andũ mauma kanitha-inĩ kwao. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Evelyn Wanjiru. Nĩ kwambĩrĩria Friday mweri 16 nginyagia Sunday mweri 18, Embu Stadium, Embu County. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Classifieds. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 30. Athaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County kũringana na watho na mĩtaratara. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na ikundi na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandĩke no maneane ofici-inĩ cia Red Nova Kiambu Finance Block kana ũtũme na email kũrĩ public.participation@kiambu.go.ke kana economicsplanning@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ĩgakorwo ta ũũ: gatatũ tarĩki 21 thaa 3, Thika nĩ Thika Municipal Hall, Juja nĩ Juja Sub County Offices, Ruiru nĩ Pefa Church Kimbo, Gatundu North nĩ PCEA Kamwangi Church, Gatundu South nĩ PCEA Marima Church na Kiambu nĩ Kiambu Community Hall. Right. Mafans now ni very good in guessing. Mara wanasema ni Evelyn Wanjiru. Ni Simple Boy. Steve Simple Boy. No niĩ ndona tarĩ we. Steve Simple Boy agĩgĩtũmĩrĩria mũno. Nĩ aratũmĩrĩirwo njuĩrĩ mũtwe. Oh. Nĩ acoka ekĩrwo nderu. Wengine wanasema ni Jane Muthoni, wengine wanasema ni yule mtu unasema alizunguka na guo. Waruino. DJ Escapade Rimuru we mitambo-inĩ hata yeye anagojea hana guess. Ni all right. Ni Wajiro wa Waya. Kwanza anasema Wajilo. Wajilo wa Waya. Ate ni member of parliament wa Kibeberi. No wa Monica wa guess. Ni Benny Jithae. Irima gũthikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua. We nĩwamakia. Igũkũrĩia thakame ya Ngai ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania. Rwĩmbo rwega mũno ũcio etagwo Francis Rũgwĩti mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na mũgeni witũ arĩ gũkũ. Mũgeni witũ egũkinya ona David wa nyina wa gatoto ndĩreciria araikara anyitĩrĩire mara na ngundi. Na mũthenya ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi. Guess nĩ nyingĩ. Andũ marokire makauga Wangũnjirũ araninĩte mĩeri 3, amwe makauga atĩ Mbote Mbote nĩwe wahingũrire Januari. Mansaimo augaga ndarĩ aragĩa rũgano anga kĩ. Rĩu tiga kũ guess, rĩu ikara thĩ harĩa ũrĩ, anĩrĩria Kameme tondũ rĩu mũgeni witũ nĩ akinyĩte na nĩ mũgeni very very interesting. Now you can turn the camera In to 3, 2, in 3, Nĩ ĩrahata. 3, nĩ kwamire. Nĩ kwamire. 3, in 3, 2, 1, there goes our guest. There goes your Samido. No makĩhanaine, ndikũhĩtĩtie na 1000. Ĩkũheo. Reke ngwĩre. Nĩ maramũmenya hihi. Tũrĩre nĩ very serious. Ngĩmauga nĩ Jackie ya Winja nginya tũgarũrĩte kamera. Ate mũndũ ũrauga yes I won. I got it right. We. Theca ũguo. Theca ĩnja bunda. Ah, theca nja. No menye Theca kameme gaka outside. nĩ kathikagĩrĩrio nĩ aciari. Nĩguo. Ona mũkũrũ waku e gũkũ. Koguo ĩrĩ minute Yes. nĩ ũgũtheca nja. No nĩ kĩ kĩngĩtũma ũkorwo wĩ mũndũ mũjinga ũguo na nĩguo wĩna kĩrũgamo very serious ona no ũheo ministry? Mũndũ You know, I'm agĩtũrora very ũguo. disappointed. I am so disappointed. Mũndũ agĩkũrora ũguo rĩ, ndangiuga no ũkorwo na wana mũingĩ. Rĩu no ũbatiĩ kuga ũguo, no ũbatiĩ theca nja. Outside. Outside. Do not. Ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩmũrũ mũndũ very disappointed. You look very serious like a minister. It's Mũndũ unfortunate. ũngĩtuĩka president. Mũndũ ũngĩtuĩka ambĩte No wana least, nĩguo mũingĩ. Nĩ ũgũtũteithia, nĩ ũkũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme na nĩ mamirioni. Nĩguo metereire. Oh my God. Hey, hey. Ah. Lecturer. Yes, sir. Do you How are you? I'm very well. Good to see you. Good to see you too. Kana dropouts. Eh, nĩ ndoka. Dropouts me haha. Ndĩrona nginya ma dropout mangĩ maikaire kũrĩa kũrĩ manager. Oh my God, good to see you. Good to see you too. Kaĩ ũkoragwo wĩ mũndũ serious? Ngo ndĩ mũndũ. Ta makohia na ta nyarĩ mũndũ ũngĩ ũka gũkũ aheo wĩra Ĩ, nĩ biũ. David wa nyina wa gatoto wa kũnyitithania Kenyans. Mũndũ ũngĩthoma magathĩti. Eh? Mũndũ ũngĩmuramura. Mũndũ ũngĩmuramura agarũranie bũrũri. Ta njĩra. Ah, how are you? I'm very well. Kameme ndũrĩ woka. Ndiĩ ndoka Kameme. It's my first time. It's your first time. Na ndakena. Nĩ wakora arutwo. Arutwo nĩ aingĩ. Ona ndikugaga nĩ maramenya. Ĩ, o handũ mwarimũ. Lecturer. Theca nja. Nĩ twakena mũno nĩ gũkuona. Ah, nĩ ndakena. Karibu sana. Asante. Na nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega. Nĩguo. Tũkĩigue, apart from being a lecturer, are you a serious Kenyan? Are you a serious Kenyan? Na nĩ njũĩ wĩna rũgano Rũkũmĩrĩria hasa andũ arĩa mũiguanaga nao kĩruga. Nĩiguaga kĩruga? Kĩruga. O ta arĩa njiguanaga nao gũkũ na magakorwo nĩ aingĩ nĩ serious na Nĩguo. nawe ũroiga atĩ ndihiana gũkorwo ndĩ serious. Mũndũ agĩkũrora ũguo. Ageciria ndĩ mũtumia mũgima mũno. Mũndũ agĩkũrora ũguo na ihenya. Ndangĩtua. Ona no ahikie. Ah, na gĩtua nĩ ndĩ ũrimũ. Ndangĩtua nĩ ũrĩ wana. Oh my God. Ai, ai, ai. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Ah, mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Ndakũgeithia. O harĩa ũrĩ. O harĩa ũrĩ bũrũri ona nja ya bũrũri. True. Njĩtagwo Wakaniaru, lecturer. Nĩ ngoragwo na university ĩho ĩna oho ndĩ mwana mwĩkeneri. O harĩa ũrĩ, igua wĩ mũciĩ. Thauti ĩyo yaku nĩ ya mendia. By the way. Ĩni. Ĩ, ũngĩciria wega rĩ. Ĩni. Thauti yaku No nĩ ya ĩrĩe. tũmeme. Ĩ, no ĩrĩe. No ĩrĩe. Nĩ tũgwĩciria. Nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio. Tũgwĩciria ũhoro. Karibu sana. Asante. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe mũgeni witũ. Yes. Nĩgetha tũigue rũgano rwaku. Nĩguo. Tũigue lecturer nũ na kana no gũtheca nja. Tũigue kana nĩ arĩ kaũndũ angĩtũteithia nako na tũigue kana nĩ a serious Kenyan Citizen. citizen. So karibu sana. Asante. Ta njĩra marĩtwa maku nĩ marĩkũ matarĩ ma university? Mothe. Mothe. Maũrĩa maumagĩra gĩbandĩ. Mothe marĩa ũtangĩherania nĩgetha tũigue. Stephen Collins Kariuki. Haya, kaĩ mami wanyu nĩ mũcanũku Nĩ ĩ? mũcanũku. Stephen Collins Kariuki. Kariuki. Yes. Na Stephen Collins Kariuki aciarĩirio kũ? Aciarĩirwo handũ hetagwo Mĩhũtĩ, Mũkũrũ-inĩ, Nyeri County. No kume mũndũ wĩna wana Ta mũingĩ njĩra ũguo? ma. No menye kũu kuma andũ ta mũtahikagwe. Kabando wa kabando. Rĩgathĩ. Rĩgathĩ. Ta Can you njĩra. imagine? Ta njĩra. Atĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Yes. Kũu nĩguo ũciarĩirwo? Nĩguo Nĩ njiarĩirwo. maitũ witũ wĩtagwo atĩa? Wa Mũyũ. Wa Mũyũ. Wa Mũyũ wa Mũthee Kariuki. Yes. Na baba witũ. Baba rĩ. Ekũniara. Baba witũ. No tũririe wa Mũci. Nĩ agũtwĩra. Atuĩka serious. No we akĩrĩ na mũndũ. We nĩ ebangĩte. No ndamũthikangĩrĩria ũguo rĩ. Nĩ ndacerete na gũkũ Masailand. Haiya. Nĩkuo acomorire the seed. Woya irio, woya irio. Ndathikangĩrĩria ũguo mũcenene kũ. Nĩ ndacerete na gũkũ Narok. Na agĩcemania na kanda ĩho. Yo tũtiũĩ kũrĩa ĩrĩ. No nĩ magĩbanganire. Na nĩkĩo ndĩ haha. Wow. Yes. Koguo nĩ ena gũkũ Masailand. Ĩ ndĩ Mũmathai. Hala? Ĩ. Nĩkĩo gothiĩ ũkaroka na is a bit quite handsome. That one. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Karangũ mbũraga ici cia gũithĩria cia njorua ya kothi. Arenda kũmĩrĩrio. Aikarĩte hau amĩrĩrio. Haiya ĩ, rĩu ũgĩkĩciarwo. Yes. Na kwĩna other siblings, kwĩna ciana ingĩ? Ĩ, ndĩna mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Vale. Ndĩna mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Shiro kana Lavenda. Mami nake ha marĩtwa nĩ njorua. Lavenda. Lavenda and Vale Valentine. and Yes. Valentine. Yes, yes. Na rĩu Steve Collins. Steve Collins Kariuki. Rĩu we nĩwe first born. Niĩ We nĩwe wĩhoketwo nĩ mũciĩ ũcio. Niĩ nĩ ndoretwo igũrũ. We nĩwe ũroretwo igũrũ. Nĩ role model. Wanyona ũguo ndũkanjire. Wa your sister Vale na Lavenda. Yes, yes. Wow. Waciarĩrwo Mũkũrũ-inĩ kana Naroko? Ngwĩciria ndaciarĩrwo Nairobi. Haiya, kũ? Kamĩtĩ. Kamĩtĩ. Guka rĩ, arutaga wĩra Kamĩtĩ. Kũrĩa njera. Yes. Ngwĩciria arĩ mũnene. Ngĩigua. Rĩu tiho hau mũkũrũ magĩcemania na the other gender. Kũrĩa university tũmetaga Kĩmani wa Mĩanga. Acemania na Kĩmani wa Mĩanga amũhenahenia ũguo. O haha agĩra kĩrĩa rĩ. Ambwaga. Amba acokio na kũrĩa. Atheca nja. Athecithio mũkũrũ-inĩ. Rĩu kũu nĩkuo akĩnderera. Wacoka mũkũrũ-inĩ. Nĩwe wacoka. Niĩ ndacoka ndĩ harĩa. Wĩ mũkue. Itaremenya. Akĩnderera kũu ndathoma. Twĩna mathaa kahora. O ndigateng'ere. Aca, gũkũ nĩ kahora. Menyerete gũthiĩ kũndũ kũngĩ hĩkahĩkagwo ũguo. Gũkũ nĩ Twĩna sit time. back, relax. You have all the time. Okay. Waco mwatheca kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ. Waciarĩrwo kũu? Ĩ, ngũciarĩrwo, aca, anga kũnjiarĩra banga-inĩ. Ĩtagwo atĩa ĩno? Pumwani. Pumwani. Ngwĩciria nĩkuo kũnjiarĩra. Araruta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo mathĩ? Wĩra ũmũhete. Mbeca nja. Ndũkanjĩre hatirĩ wĩra. Akorwo akĩrĩkĩrĩria kothi ya hairdressing. Nĩho rĩu maũndũ makĩnyitana. Acanũkĩra. Acanũkĩra. Koguo maũndũ mahanĩka na ihenya na ihenya ũguo. Ũyũ no mũcene ũrĩa ngĩũĩ. Ti ndeto njũĩ, nĩ mũcene Noguo ũrĩa ngĩũĩ. nĩguo kũrĩ. Ngwĩciria. Nĩ ũndũ airĩtu arĩa maratũthikĩrĩria ta Stacy. Na nĩkĩo wonaga niĩ ngĩmaririkania mũno. Yes. Matige ihenya. Tondũ ithuĩ tũtirĩ gũkũ tũmaige, tũmahenie. Marĩgĩa rĩ, mathece. Koguo no tũgacokeria wa mũyũ ngatho nĩ marĩa agereire. Yes. Tondũ tiga nĩwe Ma. ndingĩũĩ marĩa njũ Ũĩ. na ndingĩĩ na university. No nĩ gũkorwo nĩ agereire maritũ. Ngathoma nake, rĩu ngathomithia arĩa angĩ. Ũkamacanũra. Nĩwona ici. Koguo tũheaga life story rĩ. Ti njamba. Aca, nĩ thomete maũndũ maingĩ. Rĩu thikĩrĩria. Our dada wa Mosh Yes. auma kothi. Very innocent girl. Yes. Agĩthomithio nĩ baba wawe kũrĩa Kamĩtĩ. Oha ndarĩ. Yes. Kanda wauga atĩ nĩ Kĩmani wa mĩanga. Ĩthecire. Yatheca nja. No kũringana na maheni marĩa ahenagia rĩ. Atĩ nderire kanda. Ena nda. Gũkĩringana na ũrĩa ahenagia. Ndĩrona nda ndĩ mũkĩgu. Ndaigire. Rĩu apparently, Kĩmani wa mĩanga harĩa arĩ. Ndoĩ atĩ nĩ existaga. According, apparently. You know, imagine his loss. Anyway, his loss. His loss. Angĩrete ya naniĩ. Ma. Tamaki. No rĩu wa mũyũ nake akanyitĩrĩra ũguo. No we ũretia nani. Father, mother. No oho rĩ. Ngai wakwa. Nyambe ngũcokie hani. Aca, hau anga nĩ tũgũkinya. Wanjĩra tũtirĩ na ihenya. Tũtirĩ na ihenya. Hau nĩ tũgũgĩkinya. Rĩu nĩ waciarwo. Yes. Mwacoka mwathiĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Kai. Mũhiki ũyũ nĩ very young mother. Ndagũgĩcoka o kwao. A very young lady. Yes. I could think. Yes, yes. Very young. Around 20. Oh my. Yeah. Very naive. Gũtirĩ ũndũ ũngĩoya. Rĩu nĩ atheca kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Rĩu nĩ twanjie mũtũrĩre. Nĩ akwambia tondũ rĩrĩ ena gakothi we. Ndakoretwo graduate. Yes. No ena gakothi. Nĩoĩ kũhaka chemical, nĩoĩ kũrama. She has the idea. Yes. Na ithe no akĩigua nĩ mũnene kũrĩa Kamĩtĩ. Ngai, cingũmatha mũtiũke na gũkũ. So mbeca cia gũkĩanjia kawĩra o kanini rĩ, ithe ndangĩkĩmwagira. Nĩ igĩrwo gatuka. Ĩ, nĩ igĩrwo gacaruni. Wĩtindĩke, wĩtindĩke. Tũkĩte o wega. Nĩ tũthikĩrĩirie bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ ĩkirĩte ki. Ũtũtare. Ona gũkũ online. Aikarangĩte ũguo rĩ. Ũyũ wahenererio. Henererio, henererio, hika. Rĩu ena we. Ĩni rĩu ndikĩrĩ, Rĩu nĩ waciarwo. rĩu ndikĩrĩ kĩndũ class one. Aca, nĩ agũthimĩra ũguo. Atindĩka, tindĩka, atindĩka, tindĩka. We rĩu mwĩ mũkũrũ-inĩ. Ĩ, twĩ mĩhũtĩ. Mĩhũtĩ. Ĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhikia wĩna ka mĩeri 6. Metagĩra kambia gũthiĩ thukuru. Makeyumĩria. Rĩu nĩ ũgũtũtanga na irio. Ta njĩra atĩrĩ. Na maria. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Wĩ mĩhũtĩ nĩ ũingĩrire natharĩ? Rĩu ndikĩanjirie gũthoma. Waingĩra natharĩ kũ? Gacukuru getagwo Millennium Academy. Millennium. Mathĩ nake nĩ ebangĩte group of schools ci hĩndĩ ndanjia gũthomera. Nĩ waingĩra Millennium School? Millennium Academy. Academy. Nona nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ around 19. Yes. Cukuru ndiragĩtwarwo rĩu nĩ ya uncles. Yes. Brothers ciake at the time nĩ andũ anini. Yes. Koguo rĩu nĩo marahĩkana na niĩ, makandwara cukuru. We rĩu ona nĩehererio mũrigo ũcio mũritũ. We rĩu ambe ethe, ahote kwĩrũgamia. Ndathoma thoma ũguo. Wakinya wanu wĩ harĩa Millennium Academy. O rĩrĩ ndĩ wanu rĩ, ahika. Ũcio dadi. Ahenererio. Nĩathame na mwana. Agwĩka atĩa? Steve Na Collins. wakienda ng'ombe rĩu ũkĩmĩenda nginya kamũko. Na rĩu twakĩanjia a new face. Yes. Ya gũkorwo hena father figure. Wow. Na nĩ mũthuri wa bata tondũ kuma hau rĩu nĩwe wathomithia. Haya. Ĩĩ. Na nĩ aigĩrwo tũ standard nĩ mũkũrũ. Rĩu akĩngora academy. Rĩu nĩ ateng'eranie na standard iria nĩ ũndũ wa kwĩ-prove. Yes. Koguo nĩ andwara academy, nĩ andwara cukuru njega. Rĩu dadi witũ nake aretwo atĩa? Ndaragĩtwo Mr. Gĩcũkĩ. Mr. Mũthuri wa bata nĩ mwarimũ. Oh, nĩ teacher. Nĩ teacher. Hala. Chemistry teacher, ndũgathake. Oh. Chemistry teacher. Rĩu tiwe wakĩoya rĩu kumania na hau maũndũ ma gũthomithia na gũtũrera. Yes. Na ndagĩtuĩka rĩu ndĩ mũndũ wĩ under. Rĩu gũkũ no mũkũrũ-inĩ? Tũrĩ o mũkũrũ-inĩ. Kĩrĩa tweka rĩ. Ha cũcũ nĩ bara. Haha ndĩraumaga ngĩthiĩ Millennium Academy. Mathĩ akira ũguo na aca. Ngũhika kũndũ kũnene. Athiĩ ona kũu Kanduma. Kũndũ kũu. Kũndũ ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ kũrekĩrirwo maramu. Kũndũ kũraihu biũ. Kanduma mũkũrũ-inĩ. Gwĩtagwo Karundu. Karundu. Ta kũndũ na kũu we. Ndirikana o ũguo ngethiri mũkwa. Athe atheca kũu. Ĩĩ na rĩu niĩ ndĩramenyete ngaumĩra bara. Ĩno rami. Mũthoni twathire kũnene. But anyway, it was part of life. Yes. Ndagĩcemania na andũ angĩ kũu. Waingĩra rĩu nĩ ũgũcenjia cukuru? Nĩ ngũcenjia cukuru. Ũingĩre kũ? Nyingĩre cukuru ĩtagwo Mũhĩto. Mũhĩto. Mũhĩto Primary School. Wauma academy? Ndauma academy. Nĩ transitioning, so maũndũ matirĩ mareyara. Thiĩ o kahora. O kahora. No Mũhĩto, Mũhĩto aca ona ngwamba nyingĩre Karundu Primary. Kũrĩa rĩu twagĩthamĩra. Tume hau nyingĩre Mũhĩto. Rĩu haha nĩ tũpirio twa mĩeri 3. Yes. Mĩeri 3. He karũgano Mathĩ anjĩraga. Ndaingĩra Karundu rĩ. He mwarimũ wamwĩtire. Akĩmwĩra mũrũguo rĩ. Gũkũ wamũrehe tikuo. Ũgĩ ũrĩa naguo. Nĩ ũndũ wa harĩa kwanjĩtie. Ũgĩ ũrĩa naguo rĩ, cukuru ĩno ti ya kĩrathi gĩake. So we inyuĩ menya ũrĩa mũgwĩka ĩ, mũmũtware cukuru better. No rĩu challenge ĩrokĩra rĩrĩ, gũkũ nĩ kũnene. Yes. Koguo cukuru iria njegega ciĩ hakuhĩ ciĩ kũnene mũno. So nĩho Mathĩ agĩkiririe akĩona thiĩ Mũhĩto ngaumaga gwa cũ. Gwa cũcũ. So ngĩgĩcoka gwa cũcũ gũthimĩra na ngĩkena mũno tondũ kũrĩa kuma kũraya mũno. Ciana Ngai maũndũ marĩa magereirwo nĩ andũ ma. Nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ ma. Rĩu wacoka gwa cũcũ? Ndacoka gwa cũcũ. Mathĩ maikara na husband. Ĩĩ. Na makĩanjia rĩu mũtũrĩre. Yes. Rĩu tiho ga first born gaitũ ga first born kao. Second born ya maima megũgĩũkĩra. Na third born o ũguo kahora kahora. Ndacoka gwa cũcũ rĩ, nĩ magũcoka o maikare ũguo mecirie. Kana tũngĩamũtwara private school. Na ngakenera Mr. Gĩcũkĩ. Yes. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ aikarire ũguo akiuga ndagũthomera private school. Atĩ tondũ ti wakwa. Aca we nĩ andĩhĩire. Wow. Na akiuma hau akĩndwara cukuru ĩgwĩtwo Mote Elite Academy. Mote Elite. Ĩkũ ĩno rĩu? Ĩrĩ o mũkũrũ-inĩ. One of the best schools then. Ciacindanaga rĩu na Mũhĩto. Mũhĩto is a public school. Yes. Koguo iracindana Mũhĩto, Mwote na Millennium. Aca Millennium rĩu ona nĩ gakuire na kũu nĩ gathire. Hengĩ rĩu yokeretwo Hillview. So twĩna Hillview, twĩna Mwote, twĩna Mũhĩto. Mũhĩto. Rĩu ici nĩcio ira compete. Yes. Koguo niĩ ndatwarwo a private school, yes, but one of the best schools around that time. Wow. Na oho rĩu ndatuĩka. Big up Mr. Gĩcũkĩ. Yeah, Ngai aromũrathima mũno. Oho rĩu ndiagĩtuĩka boarder. Yes. Ndaingĩrio boarding school. At what age? Matiandeng'eririe mũno, ngwĩciria at class 6. Class 6. Tondũ Mwote ndaingĩrĩra class 3. So ndaheo mĩaka 3 ya ku-adapt. Rĩu macoka manjingĩria. Rĩu nĩ uma gwa cũcũ. Waingĩra boarding Rĩu school. gwa cũcũ nĩ gũcera ngĩinũka ũguo ũguo. And I thank God tondũ kũingĩra boarding school rĩu nĩ anjia kũni build. Na ndanjia gũtuĩka gathee gathuri keho. Na ndahonoka. Ndahonoka around class 7. Yes. Na relationship yakwa na Ngai rĩu yanyita mũno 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 mũno. Ndĩrakĩhunjia rĩu ũguo tũraria. Atĩ atĩa? Ti thaa ici hĩndĩ ĩyo. Tondũ gũcoka tũmenye kũrĩa wagwĩrĩire. Ĩrĩ ngũkwĩra. Wahonoka? Yes. Yes. Around class 7. Nĩ ndĩrambia maũndũ makwa mothe nĩ mega. Kĩrathi wĩ sawa. Ĩ discipline ĩ sawa. Wĩ sharp. Tondũ reke ngwĩre. Okorwo he mbara. Okorwo he mbara ndanacemania nayo. Nĩ ya Wamũyũ. Nyina lecturer. Akenyanagia ũru biũ. No ndarĩ mang'a, ndarĩ kĩndũ kĩũru. Koguo kũhĩtũkĩra ye na discipline ĩrĩa ainstiraga thĩinĩ wakwa nĩ ndatuĩkire mũndũ wa bata at a very young age, na ngĩtuĩka very responsible, na ngĩtuĩka very focused. Yes. Ona gũtuĩka oho nĩ ndendete tũirĩtu mũno. Ala? Ĩ mũno mũno ndĩraikara ũguo nganyitwo nĩ nyandĩkire tũmarũa. Uri muhonoku? Ndi muhonoku no riu ngoro ndirakenda muthuguiti. Ni ka age karia. Eh, ka adolescent. Yes, yes. So it's understandable. Yes. No, at the same time, ndirani stop from guthoma. Guthoma. Yes. Na riu mathe nake Mr. Gichuki ni mwarimu wa chemistry. Nake mami witu ena salon. Yes, yes. Riu she's stable. Yeah. Koguo gutire mathina ma bithi no. Marakiuma kũ rĩu? Marauma kũ? Mwana wa teacher. Mwana wa teacher. Na nĩ ahonokire. Na nĩ ahonokire na maũndũ maroka maikarĩte. Waingĩra class 8. Ndaingĩra class 8. Nĩ ũkũhetũka? Mũno. Atĩ? Tondũ rĩrĩ nyambe ngũtarĩrie. Na nĩ haha andũ nĩ manyite wega. Ndũ andũ monaga ta ndĩ foolish. Na nĩ manyite wega. Nĩ meke kĩndũ gĩtagwo understanding. Yes. Ndanyitĩra marks 396. 396 in a private school out of 500. 500. Yes. Na tondu cie 396 ri ni ciikitwo kindu gietagwo subsidization nigetha muigananio na andu a public school. True, yes. Koguo tungitua itua ri tuge riu ni ithuĩ turamakaga kigeranio kiu ri ndingiagite for that. I would give you a 415. Kione ndikiri mugi na niona ni wamba gucugacugio haha cukuru cia mbere ukianjiriria. The foundation was a bit not very good. Yes. 396. 396. Wetwo cukuru iriku? Ndetwo cukuru iho abotige ngicagura cukuru ri I know my potential. Yes. Ndacagura Alliance, Mangu High School, macukuru meho. Yes. Nimo mari na igweta at the time. Yes. Ndigicoke njitwo Othaya Boys. Kuria muthuri wetagwo wa mahiũ athomagira. Either Othaya kana Chinga. I don't know they are about. Ndaumwo nĩ ngoma tondu riri ukwendaga Alliance ona ndiamĩcagũrĩte. So o kuona marũa tu ni ndeĩra rĩu rĩ ndaikio Othaya Boys nĩ gũkorwo ndĩrarĩ in a private school. Yes. So nĩ kuonerwo na ndagĩa stress mũno tondũ ndeka ũthuthuria rĩ ndiramĩigua handũ. Yes. Aca ti cukuru ĩtambũrĩkanĩte nĩ kũrĩa ndĩrathomagĩra. Ona arutani wa magwetera marakwĩra nĩ kwega no you know. And with 396, yes. I deserved. So in niĩ thĩinĩ wakwa ndĩramenya I deserved. I did my best. So for a moment my heart got broke. Kana ngĩkua ngoro na ngĩigua no mathe nĩ anjikaririe thĩ na akĩndarĩria mũriũ ti cukuru njũru no harĩa ĩtoĩkaine na gũtirĩ handũ ũtangĩthomera. Koguo niĩ ona ngĩingĩra Othaya Boys ndĩraingĩra tondũ nĩ kwaga otherwise. Yes. Ti kwenda gwakwa mama kone niĩ ngũragio ndingĩoka Othaya Boys. Ndigicoka thiĩ Othaya Boys ngore it's a military school. Na ndĩrarĩ private school ni ndĩramenyerete gũtũnio. Yes. Ndarega kũrĩa ũguo ngathaithwo ngĩrĩe hote gũthoma nĩ ũndũ wa mean score ya cukuru. Ndũĩ it's a business. Yes. A private school is a business. True, yes. So mona potential nĩ magũtindĩkaga. Why? Yes. Nĩgetha ũkahe cukuru ĩyo igwe. True, igweta. Ndakora kũrĩa rĩu matirandambũra matiramenya nĩ niĩ nyambagia. So it became a bit tough. Yes. Na ndikura private schools nĩ njũru no nĩ tũtige ciana itigatũnio mũno even in private schools. Yes. Itigatũnio because you'll realize yes. Ciana ciothe ciumaga private school cikaingĩra high school yes. public. Yes. Mũtũrĩre nĩ ũmagarũrũkagĩra kidogo matiramenyerete ũguo. You got a shocker. Yes. Wiki ya mbere nĩ ndambire ngĩhũrwo haro njũru mũno nĩ deputy principal. Andũ ma nicknamete Mwehu. Nyumĩte ũguo breakfast. Gũcema cema ũguo rĩ, twacemania na mwehu, na mwehu ndakũhũraga mbara ya rũgama haha ngũhũre. Aca, arĩ kung fu master, drunken master, nĩ ikara agũthimĩrwo agũthimĩrwo agũthigithania ũkenda kũgũrwo. Wahũrwo nĩkĩ? Ndiramenya, onani ndiũĩ. My God. No nĩ ahũrire mũno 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 mũno. So from kwaga kwenda gũka cukuru ĩno to kũhũrwo week one, gĩthigithanio. Ĩ, na guoko gwakwa agũkĩgĩa na injury tondũ week one ndiahotire kwandĩka. Oh, man. Before tũthiĩ midterm, until rĩu nyinũke, heo kana thiĩ thibitarĩ ndorwo guoko na Ala. gũgĩũka sawa. Na ũndũ ũcio nĩ waheire kĩeha tondũ rĩu ona ngĩcoka cukuru ndacoka ndĩ o mũmaku, ndĩ o mũmaku biũ, na nĩ ngũgĩcoka we na thome, no ndĩrathoma ona kwĩhinyĩrĩria one. Cukuru ĩno ĩna geniuses. Nĩguo niĩ ngĩũka na 396 rĩ, o kũu kũrĩ ona mũndũ wĩna mana ma kĩndũ. Ala. Koguo ũrĩa ũgũtongoragia. Tweka kĩgeranio ndĩrekora namba 30 kitu, ndĩna A kana A minus, no wĩna kũu namba 30 50. Oh my. Ũndũ ũcio ho no ũranjĩkĩra kĩeha tondũ rĩu maica nĩ magarũrũka na ti ũrĩa ndĩramenyerete. Koguo it was a good school. Very good school. Othaya Boys tigekorirwo nĩ yacenjirie. Very good school. Watho ũcio wa military nĩ watũteithagia tondũ kũhota kũhandwo arutwo 1000 maumĩte from different backgrounds. Na no igua nĩ andũ ogĩ. Na nĩ andũ ogĩ, nĩ andũ maragũikara ũũ magagũthimĩra magagũcanũka. It really needs that kind of environment. So the school was not bad. No, it took me a lot of time kuadapt, no ndĩragĩthoma, no ndĩragĩthoma. Third term rĩu ndigĩthiĩte kũingĩra second term, ndeũkithia na iratũ ciĩho ciĩtagwo loafers cia Swedi, atĩ aca niĩ ndigwĩkĩra ta bici. Niĩ ndĩrenda gwĩkĩra tũratũ twĩho tũrekĩrwo nĩ imwana. Tũkĩinũka ũguo ndĩrona imwana cia CB Chinga Boys, imwana cia Mahiga Kenyatta Mahiga, ciĩna tũlofa. Na ndĩrona airĩtu ta tũirĩtu ta tũrenda acio. Acio. Ndĩ o mũhonoku, by the way, don't forget, na no ndĩrahunjia even in form one. Wow, we see Night you. preps, night preps, no ndĩrahunjia. Na iratũ nĩ ciagĩũkire na ikĩoywo. Stress ito irakĩongerereka. Stress ciongererekire o kuongerereka. Now moving on quickly, form 2 nĩ twaingĩra o wega. Rĩu nĩ menyerire gũikara cukuru ĩno, nĩ ndona hatirĩ otherwise. O ndainũka ndĩrera mathĩ. I was closer to mom than my father figure. So ndĩretha mũkũrũ, kũu ti kwega. Akanjĩra ũmĩrĩria mũriũ, o kũu no kuo kagĩra ĩ, o kũu no gũthi- noguo gathiĩra, nokuo gathiĩra campus. Form 2 rĩ, hĩndĩ ĩmwe ndĩ library rĩ, ngĩmuramura magathĩti. Nĩ twarehagĩrwo ngathĩti. So ndĩ library ndathomaga story. Aca ĩ, ona he andũ marathire marateng'erire gũthiĩ kwa mũrungu, nĩ maranogirio nĩ maica ma gũkũ. Na ndacoka kĩrathi, ona ũndũ ũcio ndũngie horerete kĩrathi ũguo rĩ, ndona mathĩ ahiũka na ikara harĩa waiting area ya administration. Niĩ ndirĩ na rũu niĩ. Ah, ndakoretwo ndauma mũciĩ na ndatiga mathĩ, ah, nĩ ehingũra. Kana nĩagĩa mwana. Nĩ arathimwo na kairĩtu gaitũ rĩu, last born, getagwo Shiro. Njikaikarĩte ũguo, ũyũ mwarimũ wa metagwo atĩa, counselor, arĩ counselor, mwarimũ no nĩ counselor wa cukuru, ahiũka hiũkĩte ũguo, Stephen Collins. Ũndũ wa mbere ndeciririe nĩ rĩrĩ, tondũ mathĩ ndamuona mũhiũko atarĩ na mwana rĩ, Wanjirũ witũ karĩ kĩeka. Na harĩa wathoma atĩa? Harĩa ngũthomete he andũ marathire we, no ndinacugurĩka tondũ mandĩkĩtwo na marĩtwa mao, nicknames. Yes, andũ makuire. Ĩ, accident. Anyitĩrĩra hau. He, twambe tũthomerwo mohoro. Arutwo a kũrĩa gwaku mokire ĩ. There are Acio thousands- moragia ndĩ ha. Eha lecturer tũthiĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Andũ aya othe marageria gũcuhĩrĩra igoti rĩa Uhuru nĩ mũndũ wahĩtirie akĩruma Uhuru agĩciria Uhuru nĩ akamenwo nĩ andũ arĩa mamũmenithĩtie nĩ andũ. No rĩu nĩ tũrakarĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ bara gũthũka ona bunda itirahota kumĩria mĩrigo kuma mĩgũnda. Ile kitu tunataka kuomba vijana wetu wa pikipiki ni kwamba muwe waangalifu kwa barabara hizi zikiwa zimetengenezwa, msiende na mbio. Rĩu nginya ũtongoria ũrĩa twathuranire gũkũ nĩ tũrarigwo wĩra. Thirikari ĩngĩhota gũtwĩkĩra rĩ ĩtwĩkĩre rũgiri tondũ ithuĩ kũhota kũhũra ndũĩ tũtihũra. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũkana wa aikari a Juja wa kuoya watho moko-inĩ mao kũrũmĩrĩra kwagagio nĩ hiti na kaunti cia Gĩkũyũ-inĩ irathingatwo ciĩtheme mbara cia kĩũteti. Nĩ mohoro ma thaa thita amũkĩra ngeithi cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria a mũingĩ matũũra-inĩ ma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ mao kumana na gũthĩnio nĩ hiti iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra kũmatambura na nginyagia amwe magakua. Rose Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ kuma Juja Kiambu. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Nancy Njoki, mũtumia ũrĩa wĩrĩga gũtharĩkĩrwo na kũrĩo nĩ hiti itũũra-inĩ rĩa Juja South, rĩu atongoria na mũingĩ wa Juja ugĩte ciaigana nĩ ciaigana. Mũmbunge wa gũkũ George Koimburi na Godfrey Mucheke MCA wa Karimoni makĩhĩta gũtongoria mũingĩ na gũtigĩrĩra hiti icio nĩ ciahamũrithio kuma matũũra-inĩ macio. Rĩu kahinda nĩ gakinyu tũrauga ciaigana nĩ ciaigana. Andũ a Juja nĩ tũkumũrũrũka na tũkumũrũrũka kũnyita hiti ici tũtũraga twĩragwo tũtigane nacio nĩ ikũnyitwo nĩ andũ a KWS. Kahinda nĩ gakinyu twĩrwo nĩ thirikari ya William Samoei Arap Ruto kana Juja nĩ game park kana nĩ kũndũ gwa gũikara andũ. Ongorwo nĩ kũndũ gwa gũikara andũ twamahe thikũ mũgwanja makorwo matwehereirie hiti thĩinĩ wa Juja constituency, na kwaga ũguo andũ a Juja tũkũma mobilize kumũrũrũka na kwanjia kũraga hiti ici tũtũraga twĩragwo tũtigacihutie. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkuũ kĩrĩa niĩ ngwenda kũigua gĩ kĩa mũico na ta thirikari, na ndagweta tuma na mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa kũngĩgetha gũtikagĩage na ikuũ cia kũrĩo nĩ nyamũ kũrĩa andũ maikaraga, tondũ gũkũ Juja itũũra rĩrĩ ritũ gũtirĩ kĩwanja ona kĩmwe gĩa thirikari gĩa kũrĩithio nyamũ, na koguo tũmerire moe nyamũ ciao na thutha wa wiki igĩrĩ tũtikwenda kũigua ũhoro wa nyamũ gũkũ gwitũ. Mũingĩ matũũra-inĩ maya ũkĩnyita mbaru mendekithia ma atongoria acio na kuona andũ matanyihĩire ana nĩo moragĩtwo na kũrĩo nĩ hiti matũũra-inĩ maya kwa ihinda rĩa mwaka ũyũ, arĩ nĩ hamwe na kamwana ka mĩaka 12. Tarĩrĩirwo nĩ hiti andũ nĩ makoretwo mena guoya koguo matikoretwo magĩũka macakaya rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũkaga ona gũkarema ũrĩa gũthikĩka. Ciana citũ nĩ iretigĩra, andũ magĩthiĩ wĩra nĩ maretigĩra, kũrĩ andũ marutaga wĩra wa watchman, andũ mathiaga wĩra tene mũno as early as 5 am. Koguo rĩ twaikara na fear ĩno na trauma, where are we heading to? Koguo ona ningĩ ingiuga ũrĩa waheshimiwa aitũ mauga atĩrĩrĩ, tũtiranindi gũkorwo na wabici ya KWS, kĩrĩa tũrenda hiti ici nĩ cieherio. Kameme kau ka mũingĩ Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose. Atongoria kuma kaunti cia Gĩkũyũ-inĩ rĩu nĩ mathingatĩtwo gwĩthema na mbara cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu makorwo na ũrũmwe nĩguo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari nene. Kevin Kimaro nĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kwari na mwario ũmwe na gwĩthema na njatũkano. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa Gema arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo. Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcũhĩ wa Njoroge. Ũndũ ũyũ nĩguo tũngĩenda atongoria aitũ mabuate, matige kũhũrana mbara cia kĩũteti na ũtongoria. Mũndũ etĩkĩre gũtongorio kana gwathwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake nĩgetha tuonererio na ciana ici tũraciara na tũrarera ikinya rĩega rĩa gũtĩana na kwendana. Tũnyitane hamwe ta rũrĩrĩ tũhote kũnyitĩrĩra mũnini wa bũrũri na atongoria aingĩ tũgũkorwo nao nĩgetha tũhote kũgĩa na bũrũri wĩna thayũ. No tũhoe mũno twendane na matuonie wendo tondũ cingĩthua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Njĩtagwo Benson Mwatha na makĩria mothe no nyende kũria ona atongoria arĩa mamũrigicĩirie matige gũkorwo mena mĩario ya njatũkano ĩngĩrehe njatũkano thĩinĩ wa kĩrĩma. Ambai mũcokanĩrĩrie nyũmba yanyu mwĩta atongoria, mwambe mũkorwo mwĩna ũiguano, mwambe mũkorwo mwĩna ũrũmwe. Maugĩte nĩ nginyagia gũkorwo na ũrũmwe nĩguo gĩcigo gĩkĩ gĩkinyũkie makinya mbere kuona mbara gatagatĩ gatagatĩ ga atongoria gũtirĩ umithio ikũrehe. Rĩtwa njĩtagwo Mũrĩu wa Kagucia na no twende kwarĩria atongoria aitũ a Gĩkũyũ na tũmere haro icio tũraigua na tũrona ng'enda-inĩ menacio nĩ matigane nacio tondũ haro icio nĩ iratũma twage tũturo kana ituro nyingĩ mũno iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩũka gũkũ Mount Kenya-inĩ. Na tũtige gũkenagĩrĩra hingo ũrĩa ũmwe witũ ona ũ ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtirĩra atongoria aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Na mũthia kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka amemba a gĩkundi kĩa Majimoto Group Ranch mwena wa Narosola gũkũ nĩ Naroko ya mũhuro kũrũmĩrĩra ũgai wa taitũ ya mũgũnda na rĩu maabitha a ũgitĩri makĩũrio gũteithũra ngucanio ĩno. Mũgũre wa Ngũgĩ harĩ na ici kuma Narok. Nĩ kũragĩire na ngucanio gĩthaka kĩa Majimoto Group Ranch mwena wa Narosora Narok ya mũhuro gatagatĩ ka amemba thutha wa kwaga kũiguithanĩria ũheani wa title deeds, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie amemba amwe kũria maabitha a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na maabitha a ũthuthuria kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona yahota kuoya mwerekera ũtarĩ mwega. Waingilie kati mambo ya Majimoto Group Ranch kwa sababu yaliyoendelea si mambo ya amani, ni mambo ambayo yangechukua maisha ya watu, na tungependa kuomba serikali waingilie kati ili wananchi wa Majimoto Group Ranch wasiko sababu ya mambo ya ardhi. Kwa hivyo tunaomba DC, tunaomba maaskari waangalie mambo ya Majimoto kwa undani kwa sababu watu wataweza kuleta furugu. Ameba arĩa matanagia na kũiganĩra makĩũrio gũcokia cira riko nĩguo gwethana na kĩhoto kĩao. Na tunajua kama mtu hajafurahia kuna nafasi ya kwenda kotini, the court of appeal. Na kama uendi unasema uheshimu kotini na utafanya njia ambayo unataka kufanya wewe mwenyewe sio ya kutusaidia. O rĩrĩ aikari mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio gwethaga njĩra cia thayũ cia gũtuithanagia macira megiĩ ithaka. Na bado tunaendelea tu kusema tafadhali tuwe na amani, rungu, kisu, mukuki hauwezi kulete haki. Ndereti ĩgiĩ macira ma ithaka nĩ kũrĩkanĩte arĩ ya mbere kũgucĩrĩria ngucanio kũrĩ aikari kaunti ya Narok ĩndĩ rĩtana kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani nĩ rĩthiĩte na mbere gwĩkio kũrĩ aikari kũrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩguo kũnyihia riboti cia gĩthemba gĩkĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ 101.3 kaunti ya Narok, njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Thutha wa ndagĩka 50 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Dan. Yes. Umeona lecturer? Nimemwona. Nimemcheki. Umeingia shule? Ai, bala. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, thank you so much Dan Wainaina nĩ agũcokereria wona cianda wega thaa 7 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo twĩna njorua ya kothi na ndĩrakwĩra messages nĩ nyingĩ mũno makĩria ma sana. Tũgagũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Steve Collins Kariuki mwenyewe. Steve Collins ũrathikĩrĩrio nginya kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Siaro. Wasikizwa Siaro. Kũu ona ti kuo ngĩkorwo na students aingĩ. Ndamaka nginya kwĩna students very married. Yes. Ta mũndũ ũgwĩtwo Kanyi. Nĩ waingĩ. Kanyi is a golfer. Nĩ waingĩ. Aratwĩra atĩ he makes my days. Kanyi, thank you so much. Ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Maria wa kũrĩa Finsco Africa, thank you. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Nancy kũrĩa London, asante. Jackie, your mama Ryan, your Jackie. Oh, my Jackie Warere. Your Jackie is saying lecturer has very nice dental. No, that's wrong now. No, that is unacceptable. No, that is unacceptable, my Jackie Warere. You'll get divorced. Ay, ay, ay. Say dental formula nayo. Akiona nayo nayo. No, nire magego. Ariga Hermes, na ariga dental ni kali. Maina wale muru wa mitambo-inĩ na aranjĩra kwĩna participation ya Kenha kũrĩa Kiambu County na Rironi community concerning Chunga Mali Bridge muthenya wa rũciũ kuma thaa 3:30. Kauga, as please attend and spread the message as to as many as possible. To enable us get a solution from the drainage problem. Ũcio nĩ ararora andũ akwao. Thank you so much, Maina wa Limuru. Tũgũcokereria kũrĩ lecturer thutha wa kũrĩha biru ĩmwe. Rũgano rwake rũthiĩte wega mũno. Arĩa marathikĩrĩria nĩ aingĩ. Jerry James ama second year, Karis Mbegu akinyire tene mũno, arauga e mĩtambo-inĩ. Churchill, asante sana. Ona evangelist. Mastudo. Evangelist wa ngũnjiria ko live. Nĩ athikĩrĩrie rũgano. Athikĩrĩrie rũgano ũrĩa tũromĩrĩrio twĩ mbeũ njĩthĩ. Alo, ũhoro waku? Ti mũru. Ũyũ nĩ Anastasio Wanjikũ? Eh. Na gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra Anastasio rĩ, tondũ ndĩramenyithio kuma kũrĩa gwa Cheza Sita atĩ wĩ mũhotani. 100,000. Ũraiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra 100,000 kuma gwa Cheza Sita? Ndakenire mũno. Ta tũtarĩrie ũrekire atĩ nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000 gwa Cheza Sita. Ngĩkĩra kĩbaũ. Kĩbaũ kĩmwe? Kĩbaũ kĩmwe. Ũrehotanĩra mbia cigana? 100,000. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Cheza Sita? Eh, ĩyo nĩ ya ma. Ehe. Eh, ni athake na ndagakue ngoro. Kabisa. Eh. Nĩ ihinda rĩaku rĩu. Tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224, wĩkĩre pin yaku, wĩhotanĩre nginya 5 mirioni hau hau. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũki nĩ BCLB. Nĩ thaa 6:13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom makoretwo makinyitanĩra na Akenya kuma mũthenya wa mbere. Safaricom rĩu nĩo sponsors a Team Kenya kũrĩa Paris mathako-inĩ ma Olympics 2024. Safaricom nĩ marakũngũĩra Akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Let's shine, Team Kenya, sisi wote ni mabingwa. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Thank you so much. We are very back. Saa 6:14 twina our own Stephen Collins Karaoke. Ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga, "Oh my, he's my neighbor." Haiya, nĩ wa kũrĩa mĩhũti. Eh, haiya, oh my. Agĩũkire Nairobi rĩu agĩikara tarĩ wa kũrĩa. Ah, ndona andũ maranjĩra tamwĩre kana no andirikane, njĩtagwo wa Kanyoko, atĩ he's my nephew. Family nĩ yambe ĩthece nja. Nĩ ũkire. Theca nja. Theca nja. Atĩrĩrĩ Steve. Yes. Rĩu nĩ wona nĩ ũgũthomete kaũndũ harĩa library. Na nĩ wacoka wona ta wona mathĩ ahĩtũka. Yes. Na ũigua andũ acio nĩ gũtheca matheca. Mathire, mathongire. Rĩu wacoka atĩ hoka counselor. Agwĩtwo nĩ rĩrĩ, nĩwe ũdelivaga bad news. Oh my. Koguo wanamuona agĩkũgĩra kĩrathi, ndanoka gũkwĩra kwĩna ũhiki kwanyu. Aca, nĩ mathiko kana atĩa kana atĩa. No ni at the time, tondũ ndirona mam na kana gaitũ karĩa ndĩratigire mũciĩ rĩ, hakiri ciakwa iranjĩra, ah, ciro gaitũ nĩkĩ, reke itathiĩte. Kansũra anjie kũnjĩra, na rĩu rĩ, he mũndũ kwanyu ũratigĩte mũrwaru? Oh no. Aca. Akĩnjĩra rĩu rĩ, mamenya tũtiũkaga gũkũ gũikara mũno, na nĩ gũthiaga ũũ gũgathiĩ ũũ mũndũ akahana hana. Ngĩmwĩra nĩ ũnjigire mũno wehe ndeto. And he broke the worst news in my life. My best uncle ndarĩ ho. Nĩ athecire. It broke me. Na ndikũrĩra. Agĩthiĩ. Na tondũ ndĩrerwo thaa ici nĩ Thursday, arathikwo rũciũ Friday, right? Na tũgĩkĩinũka, na tũgĩgĩthiĩ na tũkĩmũthika, na Saturday ngĩcoka cukuru. Nĩ ndaheo kahinda ga kũmũni my best uncle at the time. Tondũ nĩ arĩa maragũtwara cukuru rĩrĩa wĩ mũcokire kũrĩa. Atĩrĩrĩ mũthoni, Othaya Boys gũtikorwo na mathaa ma gũteanga. Ũkire haha gũthoma. Koguo rĩ, inũka na ihenya, ũthike ũcio ũrathika, ũcoke ũcoke tũthome. So nĩ ndacoka kĩrathi, ndĩrageria kũrora mwarimũ, nĩ ndĩrona o Uncle Charles the late. Nĩ arĩa magũtwaraga cukuru harĩa when you were a little boy. Yes. Etagwo Uncle Charles kana Sharo. Na reke ngwĩre mũthoni, okorwo he ũndũ wanjikarĩire, the loss of that man was very young. I think akuire at my age. Na rĩu mwarimũ nĩ arenda njigue ũrĩa aranjĩra. Aca agĩkĩrema. Ngĩhũra thimũ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhota gũthoma. Ngĩrai ĩ thomere hakuhĩ na mũciĩ, ongona gacaro ndainũka Oh ngaiganĩra. no. They wouldn't understand at the time. Na nĩ tondũ wa harĩa ngũkũgweteire mbere, cukuru ĩno ndiamĩendaga rĩ, to them nĩ cukuru ĩrĩ ndĩrare Ũrarega. nĩ Othaya Boys itarenda gũthomera. No we uma na very deep connection na your uncle. Yes, but now no one is understanding this. Gũtirĩ mũndũ ũranyita. Caro gũkua rĩ, Nawe rĩ. Nawe gũthoma rĩ. Na ti your na ti your Yes, brother. 'cause You I know our remember, parents. yes, exactly, because I remember one time the principal himself nĩ anjĩtire na akĩnjĩra ũrimũ ũcio wĩ naguo ndikwenda, ngũkũhũra mbara, yeah. Caro ariũke. Ngai. And at that point I decided, mauga nĩ aura for aura, mauga nĩ thome Kana thome. Kana thome. Tũkũmenya. So now I got bitter. You started rebelling. I started rebelling. My God. Kĩroko kĩmwe mũthoni rĩ, ndiagĩũkĩra, he watchman wetagwo Kĩmũtwe. Kĩmũtwe arĩ mũru, angĩakororire ona to ngĩũra cukuru nĩagũgũtwaraga mbere. Gũkũrora. We ũngĩkĩũra agũtwara, akorio wamũrehe what are you basing your accusations on? Andora ũguo ndora tarenda kũra. So one morning I woke up, ngĩthimĩra ngĩona rĩu twokagĩra tũgethamba na ihenya na ihenya, tũgathiĩ kũnyua cai. Ndĩ dining hall ngĩthimĩra ngĩona, ah, ũyũ ĩti Kĩmũtwe. Ndarĩ kĩhingo-inĩ. Ndarĩ kĩhingo-inĩ. Ũcio wĩ kĩhingo-inĩ ndingĩrigwo ũrĩa ngũmwe Kũmwĩra. Mũthoni ngĩthiĩ dormitory, ngĩkĩra burana, ngĩkĩra very neatly, ngĩcomoka. Kĩmũtwe ekũrĩa. That was the greatest enemy. No cai aranyua. No cai aranyua akĩroragĩra arĩa mangĩenda kũra. Na ngĩcemania na the principal himself. Kijana, where are you going? Ngĩmwĩra, nakuanga na duty ya kufagia pale kwa gate, na ndio naelekea nifagie haraka haraka. At this time ngiĩkĩte nĩ ũndũ wa caro, rĩu nduĩkĩte kamũkora keho we. Ka Ndĩrathimĩra ũguo gangster. ngagũbanga ũru mũno, 'cause I only have one goal in mind. Thiĩ thomere day school, handũ ndĩinũkaga ngona caro. Oh my That's God. all that I'm thinking about. Na principal akĩnjĩtĩkĩria. Okay, haraka haraka, rudi kwa wenzako. Harĩa ngĩti-inĩ he mũndũ. Kĩmũtwe ndaini. Kĩmũtwe ndarĩ ho, na ũrĩa ũngĩ rĩu ngwĩciria ona tũkĩaria na principal ona ngĩcomoka kwĩna mairia nĩ hĩndĩ thinacara ĩthiĩte gũkinya. Cha Othaya town. Othaya town ndaingĩra cia Nairobi rĩ, nĩ gũgũkĩa, mamenye ndirĩ cukuru, ndĩ ngari thĩiniĩ, na cia Nyĩrĩ nĩ cihũraga na ihenya. Nĩ twambe tũingĩre cia Nyĩrĩ, twethe cia Nairobi twĩ Nyĩrĩ. Njũĩ ndathiĩ kũ? Ndiũĩ. At this point I've decided, if you won't let me mourn Uncle Charles, reke gĩikare, because anyway life is not making sense at this point. I've lost my best friend. You understand? Na ngĩgĩthiĩ Nairobi. Ũgĩũka Nairobi? Ĩĩ. Ndakinya Nairobi ngĩkira ũguo ngĩona cũkũra na ngĩona nĩ ikũhũra. O ngĩciria anga Nairobi ĩno nĩ ndĩ anko ũngĩ na ndangĩnyingata. Ingĩmwĩra ndoka gwaku mama mama mama, tondũ nĩ kĩarega gũthomeka, ndangĩnyingata. So I went to one Uncle Buju. Uncle Buju nĩ ndereba wa matatũ kũrĩa Murang'a, no hĩndĩ ĩyo agĩkuaga ruti ya Nairobi kĩrĩa-inĩ. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra rĩu ndĩ Nairobi, na nĩ tondũ wa ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. And him, he understood, na akĩnyamũkĩra gwake. Na akĩnjũria ũkwenda atĩa. Ngĩmwĩra ni ndigũthomera Othaya. Ni ngwenda gũthomera day school. One, ndĩrenda gũikara na cũcũ. Rĩu nĩ nda nona rĩu ũrĩa Gen Z tũrarehete mikakati, tũrenda ũũ na ũũ. Ngĩmwĩra okorwo nĩ ngũthoma rĩngĩ, one, njikare na cũcũ. Two, Arĩa day school. matira understand. Matiranani understand. Two, Thomere ndĩ school. Handũ ndĩhotaga kũinũka, ngaikara na andũ aitũ, tondũ at this time ndĩna guoya wa rĩrĩ, ndĩ cukuru ndahota kũreherwo riboti ĩngĩ. Na nĩ ũgũthomete kũrĩa kũrĩa andũ marakua. Andũ nĩ marathonga. So he talked to mom. Mom kwanja ndĩndakũigua. I wanted to be a pilot. So mom nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ndĩ school na pilot ciraingĩranĩra, ũrenda gũtuĩka pilot, yes. Wĩkũ? Wĩkũ? You understand? Yes. So at no single moment is mom understanding Itira connect. how andũ aya angĩ no maikare mathikĩrĩrie kũrũkũrũ icio ndĩ nacio. Jackie wa warĩire ndĩrenda manyite tondũ nĩo mararũa na ciana ciao arĩa and these parents mena ciana ci high school maroiga atĩ nĩ iregũrũkia. Listen very carefully. Ti kwĩgũrũkia. Ũmũthĩ ti lecturer, ũmũthĩ thikĩrĩriai. Yes. Ti kwĩgũrũkia, nĩ rĩrĩ, mwana nĩ abataraga ũmũ understand where are you coming from. The rebel that you come, you becoming, ndũnokĩra wanjia kuga ndigũthoma. Why? Nĩma? Yes. Nĩma harĩa mbere nĩ ngũregete gũthomera ũthaya, tondũ rĩu ũthaya nĩ heho rĩ, ni ndaimbaga ciara ikauma maĩ, nĩ heho. No nĩ wathoma, nĩ wetĩkĩra. No nĩ ndang'ang'ana. Ona ndĩrathiĩ kwĩ nurse, ngamwĩra, mama, mama, ciara itingĩandĩka. Akanjĩra thiĩ wote mwaki. Na rĩu ciara kũimbio nĩ heho itiendaga kũigua mwaki, tondũ rĩu cianjagia kũgĩa Ta mwĩthũa arthritis, thĩinĩ. yes. Exactly. But still nĩ ndetĩkĩra. No rĩu ũndũ ũyũ wa Uncle Charles nĩ wanihinda mũno, na matiranyita. But anyway, nĩ hakinyire handũ rĩu ĩgĩtuĩka ĩtagwo power. Power is power ndũngĩoya no ũrũĩrĩire. So twakinyire handũ tũkĩikanĩria moko na mũkũrũ, okorwo ndũgũthomera ũthaya, Shauri yako. tũtigũgũthomithia, wewe jipange. Niĩ ndĩna bata na mathomo. O mare at the time they think nĩ cukuru ndĩrarega. They are not understanding where I'm coming from. Yes, you just even maybe wanted 10 days to mourn or 5 days. Actually nĩ wona ko mangĩrire cukuru the first day Uncle Charles hapa. You mourn together. Yes. Nyone ũrĩa andũ mararĩra, tũrĩranie. Mũhinge. Ĩ haingekuwa that bad. No rĩu rĩ, the fact that I wasn't given time to mourn, na ndio mwana, nwanyita? Yes. Na oho no ndĩretha kaũndũ kangĩtũma ndigathomere ũthaya. Ndanyitire ndĩ maũndũ tũtũ tuothe rĩ, Ũikie moko gĩkĩra. Igũrũ. So eventually ngĩona nĩ niĩ ngũ lose, tondũ rĩu ndaikĩrio moko, okorwo ti ũthaya tũtigũgũthomithia. Na aciari actually, okay, wait, on that note, mene mareka mũtugo kau kaiguo na mũndũ nĩ akuithirie ithe. Ĩhĩ, ciana nĩ ireka kĩgeranio. What is bigger, future ya mwana ũyũ kana nĩ kĩgeranio gĩkĩ na ti, ona ti masters? You tell me. Ona ti angĩkorwo gĩthurano nĩ gĩcokagĩrwo gĩa Kenya rĩ, atĩ aca tũkamũgera mũthenya wa mũico athi kana acoke atĩ nĩ mareka kĩgeranio. Grieving nĩ very important. Kũmourn mũndũ wendete. No ũyũ ti mwana. Aca, nĩ very important. Nĩguo. So Mwaikia moko. Nĩ mwaikia moko. But I understand them, tondũ ũguo nĩguo kũtũire. Tiga nĩ rĩu tũrokĩra ithuĩ Gen Zs tũkaria tũkamera gũtithiaga ũũ. Andũ nĩ mendaga ũgeciria outside the box, ũka reason. Rĩu nĩ hĩndĩ maybe mangĩnyita, so I do not judge them. Na nĩ ndagĩthire ngĩyethera cukuru rĩu Karoko, na ngĩkĩambia. Waingĩra kũ? Ndathiĩ gĩcukuru gĩtagwo gĩa Thũgũ Secondary School. Waingĩra rĩu wathi gwa cũcũ? Rĩu ndiĩ gwa cũcũ rĩ, tirio ngũgĩthiĩ cukuru nĩyo ĩrarĩa gĩcagi at the time, tondũ hakĩrĩ na ingĩ cikuhĩrĩirie gwitũ. Gĩa Thũgũ Secondary Gĩa Thũgũ School. Secondary School ĩtagwo Jase kana Jita. Ndathimĩra ndona nĩ ngũ lose. So ndathiĩ, na ndakĩhoya principal anjũria atĩrĩrĩ, no ũrĩrĩhaga bithi tondũ ndũkĩrĩ na mũciari? Yes, I understand you're coming from Othaya Boys. Ndikũmũhe maũndũ maingĩ, ngũmwĩra nĩ bithi yaga, na nĩkĩo ndoka, na result slip ciaheanwo, arora ona ũyũ ũyũ nĩ agũtũteithia na kaminsco we amba ũthome, mabithi nĩ tũkũme Nĩ tũkũmenya. No nĩ ngũmũgwetera mwarimũ wĩho wa chemistry. Ah, ona nĩ tũwaine ĩ, nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre nĩ wambia, nĩ watũ join. And that was easy. Well, na ngĩgĩthoma, no ndigũthoma nduĩke pilot. Nĩ ngũkinya handũ realize, ah, hau ha pilot nĩ hanyitana. Ngĩkĩanjia rĩu ngĩcenjia from wanting to be a pilot, ngĩanjia kuga nĩ ngenda gũtuĩka news anchor. Ngĩũka gũkinya form 4, ona news anchor rĩngĩ ndambĩte gũtiga. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndathiĩ gĩa Thũgũ, ndakora andũ, ndakora arutwo anene gũkĩra arimũ. Nĩo maugaga arutwo mahũraga arimũ. Ngai. Ĩ Muthoni twakĩmboekaga thaa 7 ũguo twarĩa ranji. Tuma ranji twarĩa gatheri ũguo. Nĩ twamboeka. Ai tũgacomoka. We jeshi. Ai tũkainũka. You know, from a military school yes to a very ona ti freedom. To a ghetto. Ĩ nĩ ũmang'a. Ũmang'a ũrĩa wĩku. Nĩ mũndũ ũnene. Ciranyita mwarimũ ũguo macati. We na ndikwenda na niĩ. Na nĩ jeshi iranyua nginya bangi. Nwanyita. So I won't get myself into drugs. No, now I have found an escape. Nwanyita. I'm fighting certain demons. Yes. Cia lose someone and other demons. Ndigũtinda ngĩmention. No hena tũmaũndũ tũkoretwo tũkĩngia hakiri. Tũrĩkũ twĩre tũ demons tu. You are motivating people bwana. Reke tumamenye. We are not there. Motivate ciana ciĩ gũkũ. Arae nĩ maragũthikĩrĩria na my form 4. Nĩ rĩrĩ ndirenda gũtengũra. Ah, tengũra. Ona ti niĩ mũno. Ti niĩ mũno niĩ ndimakaga. Ndirenda gũtengũra andũ arĩa manderete makanginyia haha. Na nĩ maũndũ maybe. Nĩ tũgũteithia mũndũ ũmwe. Nĩ gũteithia mũndũ ũmwe. Reke tuge atĩrĩrĩ Muthoni. Na ũngĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria no ũigue nĩ njugaga. Ũngĩkorwo wĩ single mother, avoid mũno kũ introduce ciana ciaku to another man that is not their father. Nĩ njugaga ũguo. Na njugaga ũguo nĩkĩ? Kaĩ ta njĩra tondũ rĩu nĩ ndiĩ ndĩ hau rĩu nĩguo tũmatwarire. Harĩ athuri 100. Just one ũngĩhota gũkwendera mwana waku ta wake. Ma. Na athuri nĩ mahĩtagia nĩ rĩrĩ. We wona Muthoni. Nĩ ngwanjikũrĩra na nĩ ũkire gũtũtara. Na no menya no nĩ wa single mother. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. No no wa mũtigaire koguo to in that cup. Wona Muthoni. Nĩguo. Wona Muthoni rĩ. Kana niĩ ndona Muthoni. Yes. Muthoni nĩ mũthaka. No Muthoni he kamũkwa enako. Na ndangĩgate gake. Oi kana. Na tondũ ndenda Muthoni rĩ. Ngũhenereria Muthoni. Ngĩhũthĩra kĩ? Mwana. Mwana. Nĩ ngũgũthomithĩria ũyũ ndagakũgie. Nĩ ngũmwenda. Yes. No kũrĩa mwamũtwara the land of the in-laws. Nĩ akwendeka. Kũrĩa ndagũtwara we Muthoni rĩ. Nĩ ũkwendeka. Gĩtũmi wĩna mwana. Wanyita. So no mbara ĩno ũrarũa we wĩ ta Muthoni rĩ. Nĩ ĩrakinyĩra mwana waku kana ndĩramũkinyĩra. Nĩ ĩramũkinyĩra. Nĩ aramenya nĩ atĩa kũrathiĩ kana ndaramenya. Nĩ aramenya. So as much as the father figure wants to. Yes. Nĩ akũremwo tondũ nyina, mũrũ wa nyina, ithe na andũ ao nĩ maramwĩta makamwĩra we. Mũndũ ũramũrutire kũ? Kĩhĩ gĩkĩ tondũ nĩ gĩgoka gĩkũgae rĩ. Gĩgakũgaya na njĩra ĩrĩkũ? Tũtikĩũĩ ithuĩ tũtirakĩenda gũkũ. Mũtumia ũyũ warehe gũkũ tondũ nĩ mũrogi rĩ. Oh God. You understand? So ndĩna demons ndĩrafight cia kuona mami akĩnyararwo na akĩmenwo. You understand? Na oho niĩ ngakorwo ndĩ mbara-inĩ iria. Yes, kamũmathai gaitũ. Kamũmathai. Na mũmathai mwene rĩ. Ndaramenya kana nako. Na nĩguo aciarire mwana mũthaka. You understand? No andũ aya othe rĩ mareka maũndũ maya matakũmenya. Matiũĩ tondũ mami ena stress ciake rĩ arĩũka gũcirutĩra niĩ. Ndaramenya na ndimũtuagĩra. Nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ okaga aka understand. Na by the way, God. You understand? So ũgakĩkora mwana nĩ aragerera tũmaũndũ tũingĩ na ndarahota kwĩyaria. Ona niĩ mwenyewe rĩu nĩ hĩndĩ menyaga bitterness ndarĩ nayo. Yes. Yaumaga hana na ndiamenya. Ndiamenyaga. So nĩ insistaga mũno. No agĩire mwana ithe nĩ ehereire. We tuma ndũgũ. Yes. No like we rũgama na mwana waku to as the end, you. As me. Tiga gũtua atĩ no ũgĩe mũndũ ũngĩ akwendere mwana. It is impossible. Ũhoro wa stepfather mau nĩ maheni. Tondũ onawe Muthoni as the step ta rĩu we ũhike kũndũ mũndũ ena ciana no ũkũnyararwo. Na kĩnyararo kĩu gĩgũtũma ũmene nginya mwana wa wakwa ũtakũmenya. Tũcokia kũ. Nwanyita. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ anduĩte ũguo ndarĩ. Tondũ korwo nĩ ndũirie marũrũ marĩa maharĩa ũngĩrĩ kĩndũ kĩũru. Ingĩrĩ kĩndũ kĩũru. No ngagĩcokia ngatho tondũ they took their part. They played their part. True. Na reke ngwĩre kaũndũ bane. Ta rĩu ũngĩũria andũ arĩa makĩũĩ niĩ ũrĩa nderetwo kana arĩa manjũĩ nĩ magũkwĩra na wagĩthomithirio. Wagĩthomithirio private school. It's not, that's not it. Nĩ tondũ arĩa maugaga mũkĩrĩa tongu. Twatonga arabu. It's not everything. It is your responsibility as a parent gũtonga na kũhe mwana mũtũrĩre mwega. Yes. That is not a favor you're doing to your Yes, child. true, yes. You understand? Koguo rĩ, maũndũ maya mangĩ mararĩa mwana rĩ, na ũtonga waku matiratwarana. And that is something we forgot. So now tũtige Rĩu kũrĩra. we are in the same page. Tũtige kũrĩra. Yes. Nĩ ndagĩa handũ ndĩrahota rĩu kũ escape from all these demons. Demons. Nĩma kũndũ ingĩgũrũkia. Kũndũ rĩrĩ handũ ha kũrĩra rĩ, you become hard. Hard. Yes. You understand? Handũ ha gũtinda ũkĩrĩra ũguo rĩ, rĩu wacemania na njeci ĩrauma mwaki. Wa mburu. Eni. We. Mwalimu nĩ ũgũtheca. You understand? So now I have found an escape. Na ngĩtuĩka mang'a njũru mũno. Wow. Ĩ mũthoni cũcũ nĩ anjĩraga ngatuĩre ngamwĩra ti ciakwa. Na nĩ sorry mũno cũcũ na guka. Na nĩ manyendete mũno. Okorwo he andũ manyendete. Oh, ima. My mom, my sisters, cũcũ guka, and my uncle. Yes. Okorwo he andũ marũgamĩte nani. Nĩ acio. Family ya mwena wa my mom. Yes. Na my siblings. Na my mom. Yes. Niĩ nĩ ndaikara ũguo cũcũ akanjĩra atĩrĩrĩ. You know, she's trying to instill discipline. Yes. Na matiramenya ũmang'a ũyũ umĩte kũ, Na tondũ ndarĩ mũndũ mwega. Na ndũrauga. Ndirauga niĩ ona niĩ itakĩũĩ nĩkĩ kĩrandĩa. You understand? Rĩu nĩ hĩndĩ I look back and I realize, Yes. the pain was from here and there. So rĩmwe cũcũ nĩ akũnjĩra, na ũmenye waga gũtuĩra rĩ, ndũkũrĩa gũkũ. Irio igakũmakia. Kwa neighbor makorobia ngagwa riko. Acha nĩ ngũkama ng'ombe ũtukũ. Ngakama ng'ombe, ngagwa riko ngakia mwaki, ngatherũkia karia kana ngathondeka gacai, ngarĩa na avocado. Rũciũ ndĩ cukuru rĩ ũramenya kĩrĩa ndĩrarĩire. Ngeterera gĩtheri, ngarĩa gĩtheri. Ndinakwĩra. Ũmang'a ũyũ wakwa rĩ, ndĩ form 4. Nĩ ngũ realize, nĩ ngũkwĩrĩte, nĩ ngũ realize news anchoring na pilot rĩ. Itiraka we. Icio nĩ ng'ano cia marimũ. Nĩ ũtigire kũhonoka? Hakũhonoka rĩu onawe nĩ ũkwamba ũhonoke tondũ rĩ. Maũndũ rĩu marĩa magũthigithire nĩ ũtiganire na baba. And don't get me wrong, especially after the loss of my uncle, my faith ili shake. Yeah, ili shake sana. Iriwo Ngai ma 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 ma. Seriously. Ma ma ma. Waikara ũguo one woe caru. Ngai anga nĩ ũrĩ jokes. Na faith yakwa ĩkĩanjia gũthiĩ thĩ. Gũthiĩ thĩ. Ndũgĩcoke wongerere ũmang'a. Yes. Wanyita. Na rebellion. Na rebellion. Na ya barika. No, funny thing, no ndĩrahoya. Yes. Faith ĩ thĩ biũ. No kĩndũ gĩetwo mahoya to date. Yes. Niĩ no hoya. Wow. You understand? No nĩ understandaga atĩ tiga nĩ Ngai. Ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ. And then nĩ nyumĩte background ya mahoya. Ĩ mũthoni ta rĩu ũngĩrwara rĩ, wende kũhoerwo. No ngũtwara gwĩ cũcũ witũ. Wow. Akũhoere ũhone. Wow. That's how powerful prayer is to me. Niĩ njĩtĩkĩtie hinya wa mahoya. My mom, my grandmother, very prayerful people. Yes. Tiga na ithuĩ angĩ, uncle na niĩ. Tũtihoyaga mũno. But them, Yes. they believe. Yes. Na nĩ twoka tũkĩte. Ndĩ form 4 rĩ. Anka nĩ athenga. Na pilot. Ndeciria rĩu no nduĩke mwana biashara. Tondũ something else, and I really thank God for this, for going to from Othaya Boys to Giathogo. It prepared me for the life that is coming. Giathogo jeshi tiga gũthoma rĩ, nĩ wana biashara. Atĩrĩrĩ mũthoni, he mũndũ ũkire na ngũkũ yake, amĩhitha rũgiri. Arĩendia hwaĩ-inĩ tũkiume. Kiumĩra. Oka thũgũrĩ. He mũndũ ũkire na thimũ, he mũndũ ũkire na kĩna, he mũndũ ũkire na tũmĩtĩ, atũhitha. Hwaĩ-inĩ tũkiumĩra. Agathiĩ akĩendagia. O ithuĩ, ona atindaga tũ convince tũkĩrĩa ranji. Jeshi nĩ mũramenya ndĩ na gĩcogo. Na ti gĩa kũiya, mũthoni, arerete kuma gĩ gacui. Yes. So ngĩũka Nĩ gĩake. Nĩ gĩake, ang'ang'anĩte gĩgakinya hau rĩ. Athiĩte gĩbarũa. Mũthoni ndathoma na andũ Sunday na Saturday matindaga cibarũa mahote kwĩgũrĩra uniform. Wow. You understand? So as much as we are rebels, we are also people who are trying to figure out life Yes. and how we can survive on. Tondũ andũ aingĩ marathomera Gĩathogo matirathomera Gĩathogo nĩ kũrita. Nĩ bithi yagire ni ya gũthiĩ Othaya Boys. Yes. Niĩ And ndoka- other better schools. Yes. Matirathomera kũu nĩ kwenda, nĩ andũ ogĩ no bithi nĩ yagire. So nĩ marageria ũrĩa mangĩthondeka maica mao. Ngĩkira ngĩona ũrĩmi kidogo. You know, I've been brought up in a ka certain lifestyle. So ũrĩmi niĩ ndiũĩ. Ndũrenda. Ona ndirenda niĩ kwanja ndiendete, sorry to say, ndaka, sorry to say, niĩ cũcũ anjĩraga tũthi mũgũnda ngang'athia, itarakĩenda ngũkĩgĩa gĩko, you understand? Na ti ũru, nĩ preference yakwa. So hakũrĩma ca nĩ ngũremwo. So ngĩkira ngĩona andũ aya nĩ mahũtaga gĩthaa kĩho tũtanakinya ranji rĩ, between thaa 2 rĩrĩa tũingĩrire kĩrathi na ranji, andũ he handũ andũ Gasnack mahũtagĩra. Karaga. Ingĩmenya harĩa ndĩrutaga rĩ, tohoke wega. Oho ngĩgĩa idea ĩngĩ ĩingĩ boda. It was a boarding and day school, but local. Ĩingĩ boda, na tondũ ndĩraboda rĩ, ndiraboda Ũhotoke. Ndĩhe bithi, ndirarĩha bithi ya boarding. Ĩingĩ boda kĩa maheni, you understand? So ngĩgĩa na very good business idea. No ngĩrage nyamũ ciĩtagwo njagarĩ kana KDF. Njagarĩ Mandathi. Ĩ nĩ tũmandathi twĩho twarĩ twega mũno na andũ nĩ matwendete mũno. So ndaũkagĩra thaa 10. Ndambire ngĩgĩra ngĩrehe mathandũkũ merĩ manene cukuru ma kũiganĩra stock na ngĩhinga bafu ĩmwe ya borders. Ngĩrĩ form 4 akĩrĩ ndĩrauga. Na rĩu nĩ hotete kũiguithia form 4 akwa. I'm a leader in nature. So nĩ hotete kũmobilize jeshi, any support. So ndahinga bafu rĩ, Ndĩgwĩthambĩrwo. Steve akiugire na tondũ ndĩramĩhinga rĩ, ndirĩ boda, ndirĩhĩte bithi ya boarding, no tondũ ndĩ mũndũ wa mabomu nĩ njigaga ũguo ngarehera jeshi avocado. Gũkĩgomwo ta rĩu tondũ nĩ mageririe kũgoma hĩndĩ ya mock exams. Niĩ ndaikaririe jeshi ya form 4 ngĩmĩra gũtirĩ handũ tũrathiĩ. Wow. You understand? Na ngĩta form 4 tondũ nĩo form 2 tondũ nĩo magĩbangaga. Ngĩmĩra na mũkĩgoma rĩ, mũtikahutie form 4 gĩcicio kana mũrango kana anything. Ithuĩ gũtirĩ handũ tũrathiĩ. Na makĩnjigua. Wow. So you see, ndĩna kaũndũ gaka ga kwarĩria andũ makanjigua. Ngĩhinga bafu na ngĩanjia biacara. Yathiĩ wega ĩ. Ndanjia na mbagiti 2. Wiki ĩgĩthira ndendagia mbagiti 20. Haya. O mbagiti ĩratigia 10. Merĩ o mũthenya. Ai, airĩtu akĩrĩ ni marethana nani ndĩmatware out. Arimũ akĩrĩ ni marahoya rũni. O nĩ Arimũ. maramenya. Matiramenya no nĩ maraigua he mũndũ wĩ mbeca gũkũ. Nĩ ngũcoka nyitwo nĩ principal. And I thank Mr. Gashingiri. Nyitĩrĩra hau he principal. Just one bill, one bill moja. Mũtu wa Joy Max nĩndatĩkĩra ĩno iria rĩingĩva niĩ nĩndatĩkĩra. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ coti. Kĩa atumia ĩ gĩtĩkagio kĩarahara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54. Ndungata Ngai, njongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 41. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, ndania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kayo kamoinge. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega na twĩna njorua ya kothi, I tell you. Aciari kwanza arĩa mara makĩrĩ na ciana irathiĩ ũguo ikaribel, we wĩte kamũcemanio tuga kuga mwana nĩ bangi arenda kũgucia. Koguo quite a number nĩ makĩgeragĩra maũndũ marĩa mwanake ũyũ agereire. Nĩ wanyitwo lecturer. Ĩ, nĩ ndanyitwo na nĩho rĩu ngũkaga gũcokeria doctor ama principal Mr. Gashingiri ngatho tondũ nĩ anyũmĩrĩirie. Hũrire form 1 ciake no master ndarauta. Njĩkire njĩkire, and every time I went to his office, Gacingiri nĩ athikagĩrĩria. Why are you doing this? You are a potential, you are an A material. Nĩkĩ? Ngakĩmũtarĩria ona niĩ ti kwenda ta rĩu kwendia ngumu nĩ gwetha bithi, tũmaũndũ ta tũu. Na rĩmwe nĩ anjĩrire maica nĩ maku na nĩwe ũkũmatua ũrĩa ũkwenda. And that really changed me, tondũ kuma form 4 second term, rĩu ndahorerire. After that last conversation with Mr. Gashingi, ndaikarire thĩ na ngĩĩta mũcemanio, ngĩona enyewe maisha ni yangu na ona ingĩaga kũhĩtũka, tondũ at this time form 2 ndiathomire almost the whole of form 2. Na ndokire niĩ nyingĩrĩte form 3 na no ndakĩhĩtũkaga, no ndagĩaga marks ciakwa cia C minus na C plus. B ndona ndamĩonaga na andũ angĩ. No ndageragia. So form 4 nĩ ndarĩkia. Na kũrĩkia form 4 niĩ ona ndiararire mũciĩ. Ndamĩrĩkirie ũguo, aca, ndararire mũciĩ one night. Nĩ ndakoretwo ngĩteretanga na wanabiacara a gũkũ Nairobi. Ĩ mũnene wao e mũndũ ũgwĩtwo Uncle Peter. Uncle Peter ndwage kĩarangagia ũguo. Akĩmũria, mzae, rĩu tondũ ndarora mũciĩ ũyũ witũ, we nĩwe businessman, ũkuona atĩa? Agĩkĩnjĩra, we warĩkia cukuru rĩ, ndũkĩambate. Ndiũĩ kana nĩ kwambata kana nĩ gũikũrũka. Nĩ kwambata. Nĩ gũka nĩ gũka gĩcuka. Gĩcuka. Na ngĩgĩũka na akĩhe wĩra wakwa wa mbere wa kwanĩrĩra tũkaba twa thimũ, mia bei, mia bei, mia bei ya simu, bei ya simu, bei. Rĩu ũka gũikara gwake? Ndaikara gwake. Araikara kũ? Aikara na gũkũ Kariobangi. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ amũrutire na kũu na agĩkũmũhe mũtũrĩre mwega na akĩyakĩra. God bless that man. Uncle Peter anyita guoko na nyonia rĩu gwetha ciringi. Andwara na gũkũ Mathare thĩinĩ. Kaba ici tũraciendia 100. Niĩ ndendagia kaba 101 mũthenya. Atĩ? One day. Ala. Mũtherĩ mzaĩ rĩ, andĩha ciringi 200. Na o kaba wendia 0. Ndatonga tondũ rĩrĩ, kaba ĩno aramĩgũra ciringi magana, ciringi 30, tũkamĩendia 100, ĩgatigia 70. 70. Nĩguo o 70 rĩ, nĩ arane 0. Agatigwo na 50. Na ndĩraikara gwake. Ngũkĩaga gũtonga nĩkĩ? Nĩ Mũthoni ũgũtonga. Ĩndirĩ gĩtonga biũ. Ĩni. Gũraga thimũ ka mbere. Anjia rĩu, anjia rĩu, anjia rĩu gwĩta andũ arĩa twathomaga nao. Nĩ ũrameta Nairobi? Ndũke kwagĩrire rĩu niĩ wĩra wakwa warĩ gwetha karima ga kwenderia. Ngenderia thikũ 2 wiki, ngagatigĩra mũndũ akandĩkwo nĩ Uncle Peter. Nĩma Uncle Peter no arona mũtu na ithuĩ no tũrona mũtu. Ciringi 500 mũthenya by then, kana 1,000, wonete 1,000 mũthenya ũmwe, mũthoni, is a lot of money. Is a lot of money. Gũtirĩ ũndũ ũreka nacio. Then after ndanyita wĩra, akĩnjĩta, akĩnjũria, mũriũ, wĩna mbeca cigana wĩigĩire? Na ngĩkĩmwĩra. Akĩndwara thoko, akĩnyonia haha nĩho indo ciumaga na cicagũragwo ũũ na ciendagio ũũ. Kwenda kwendia rĩu ndikĩmenyete biũ. And I started my own small business, mobile phone accessories business. No nĩ tũkaba twĩhoe twega mũno. Na ndarĩa ndarĩa ndarĩa. Thutha wa mwaka ũmwe ngĩthama na ndikwamba kũmwĩra, ndathire ngĩetha nyũmba na ngĩmĩfurnish. Mwanake na mbeca biũ. Wetha kũ? Na gũkũ 44, Githurai 44. Ngũteithio nĩ Uncle Paul. Uncle Paul rĩu nĩ last born wao. Ngĩmwĩta, ngĩmwĩra, rĩu rĩ, nzai ndenda gũthama. Tũmwĩtaga Paũlũ mũciĩ. Akĩnjĩra, rĩu ũgũthamĩra kũ? O gũkũ ikaraga nĩkuo ndĩrenda, ndĩrenda tũkuhanĩrĩrie tondũ we nĩwe tũranyitithania maũndũ, tondũ ndera Uncle Peter nĩ ngũthama, ndagwĩtĩkĩra. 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 Uncle Paul akĩnjathithia indo ciothe na rĩu we nĩoĩ marima kũrĩa indo ciumaga na raithi na njega. Kanyũmba ka master Gakĩihũra. Gakĩihũra. Ngĩthiĩ hwainĩ ũmwe ngĩra Uncle Peter, na rĩu nĩ ngũthama. Akĩrũga buti 10. Acha, gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Niĩ ndĩrenda wĩyakĩre haha hakwa. Kĩmĩra rĩu mzaĩ horera, ti gũkũria ndĩrakũria, nĩ gũkwĩra. Ona ngwendaga rũciũ tũgathiĩ we wone ĩ, wone kana nĩ Gwakwa handũ he hega. Na ũhoro ũcio nĩ waheire Uncle Peter kĩeha Oi, mũno, tondũ we kĩo oragio, korwo nĩwe oragio, endaga tũikare nake, ngũre kea, njake. No nĩ mũhũhũtĩko wakwa rĩ. We ũrenda rĩu kwanjia life. Plus he has a family. Nĩ Kariobangi, a single room, a double room. So ndĩraikara ngona aca. Nĩ matindĩkire mũno. Master matiraikara ũrĩa o mangĩenda, so reke tu ndĩmweherere. Na nĩ ndĩrenda gũtuĩka Independent, independent and responsible. So ngĩkĩanjia mũtũrĩre. Jeshi yakwa no ĩramatha nayo nĩ yathiĩ. Ithuothe nĩ twamenya mawĩra. Wĩra ũyũ Nĩ wetĩkĩra gũthama. Nĩ nĩetĩkĩra thame na ndagĩthama. Ndathiĩ Roysambu. Na Roysambu ndaingĩra, ngũingĩra ndĩnyihĩtie we ũguo, thimĩire. Na ngĩkĩhoya andũ kawanja. Iwanja nĩ kwendio ciendagio icio wona andũ maigĩte gũkũ bara. No ũngĩkorwo wĩ mũgĩ rĩ, mũndũ nĩ ehoyaga. No nyenderia ha thikũ 2. Ũgakĩenderia harĩa he mũndũ ũrĩa ũtahingũrĩte. Thikũ 2, mweri, mwaka. Mwaka ũgĩthira ũngĩanjĩrire kĩu kĩwanja nĩ gĩaku ingĩakũringire. No accessories cia thimũ ũrendia? No ũcio ndĩrendia at the time nĩcio irarĩa mũthoni. Nyitĩrĩra. Kĩgerio kũrĩa nĩ kiumĩra kana ndũnatindanĩra Ndiĩ na nakĩo? wĩra wa kĩgerio. No nĩ ũhetũkire ũkĩigua? Ngĩigua rĩ. As you tell us. Ngĩigua ndĩna C plus. That's a good one. Ngĩthikangĩrĩria ũguo. He andũ marandindĩkĩrĩria. Cokera. Ũkĩnyitire mbia? Thĩna ũrĩa ndĩte ndĩyo cukuru rĩ. 'Cause you see when mam ndarega gũthomera their boys. Nĩ Nĩikirie mauga- moko. Yeah, so hena to struggle. Twa bithi, mĩhumbĩre, mĩkĩrĩre, essential. So ndeka mathabu mau. Plus ndirathoma njethe ngona mbia. Na nĩcio ici. Na nĩ ndĩrona mbeca. Tigana niĩ, nĩ ũrahĩngĩca. Yeah, so maũndũ ma cukuru ndamba ndatigana namo. Namo. Ona ũhoro wa college ndirenda, ndiroria tondũ ona mbeca icio igũkiuma. Now biacara nĩ yacika. O kĩongo kĩrĩa gĩakwa kĩũmũ rĩ, na leadership skills rĩ, nĩ ndaingĩra Roysambu na ndaiga andũ under me. So andũ nĩ marathikĩrĩria mũno. Atĩ ona ũngĩokire kwendia cover harĩa niĩ ndĩrenderia. Ndĩkũgũrwo. Tiga kũgũrwo, nĩ ũkũingatwo. Ala. So I brought a rule in Roysambu harĩa niĩ ndĩrendagĩria. Atĩ we wĩ mwendia wa thoko ĩno na wendagia kĩna, mũndũ ũngĩ ndangĩũka gũkwendereria. Nĩ athiĩ ethe handũ hangĩ. You understand? Na andũ mathikĩrĩria nĩkĩ? Handũ haha nĩ tũingatagwo na nĩ tũhũragwo mũno nĩ kanjũ na thigari. No nĩ tũhotaga kwaria nao magatũigua. So we wauma na kũu ũrenda gũka gũ compete na ithuĩ and you are not part of this market. Na ti gathoko kanene, nĩ ga stretch kanini mũno. So it was able easy to control. Na nĩ ndaikara handũ harĩa na ndathũkũma mũno. For about since 2014. Tondũ niĩ ndakĩingĩra Nairobi 2013 November. Kũrĩkia cukuru ũguo ngĩingĩra. So since 2013 till 2022. Roysambu. Wĩ Roysambu. Ũkĩendia accessories cia thimũ. Na ndĩ kahũni kanini mũno na ndirĩ na tũteru. Warĩkia high school wĩna about how many years? 16. 16 years. So niĩ ndaingĩra Nairobi itarĩ gĩbandĩ. Na ndanjia gwetha itarĩ gĩbandĩ. Gĩbandĩ ndakĩona after about a year or two. Ndagĩthondeka mbeca, ndathondeka mbeca. Ndĩ mwanake mũnini koguo gũtirĩ ũndũ wa bata ndĩreka nacio. Mũndũ ahota gũikara ũguo anjũrie, nĩ wagũrire mũgũnda ũrĩkũ? At that time. Niĩ mbeca ciakwa ndĩroya. Nĩ mĩaka yaku ngũtaraga. Ngateithia. Nĩndamĩona. Ndĩ kamwana, ndĩ Gen Z. Mbeca ciakwa ndĩroya, ngateithia andũ aitũ. Niĩ gũtirĩ handũ ndanangire mbia. No andũ aitũ nĩ ndamaroraga na njĩra njega. Andũ arĩa othe mananyitĩra aitũ, cũcũ, guka, mami, cita cia Nĩ rĩu nĩ maraigua nĩ wokire kambĩ nĩ wagĩire cash. Ndĩ mjini. Wĩ mjini. So kĩrĩa ndĩrona niĩ ndĩracokio namo, Mũciĩ. I really thank God, ndianangire mbeca. Nĩ ngũhana ta ngũhikania we. Tũthi kahora. We have all the time. Tara ndĩhe mbiru ĩno nĩgetha ndeto ici itiendaga kũhiũhio twĩ gũkinya hau. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 52. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County kũringana na watho na mĩtaratara. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ Gavana Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na ikundi na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandĩke no maneane ofici-inĩ cia Red Nova Kiambu Finance Block kana ũtũme na email kũrĩ public.participation@kiambu.go.ke kana economicsplanning@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ĩgakorwo ta ũũ kana tarĩki 22 thaa 3 cia rũcinĩ Gĩthũngũri nĩ PCA Ayub Kinyua Hall, Kiaba nĩ ACK Emmanuel Hall, Limuru nĩ Limuru Home Care Hall, Kabete nĩ ACK Donyo Hall Wangige, Kikuyu nĩ ACK Emmanuel Kikuyu Hall na Rari nĩ St Paul's ACK Church Kimende. Right, nä twacokereria twĩna the one and only Stephen Collins Kariuki, nĩwe wĩ gũkũ, nĩwe njorua itũ ya kothi, na tũthiĩte wega. Arĩa maratũthikĩrĩria kũrĩa online makiri na makiri na thikĩrĩria aitũ Kenya na kũraya na Kenya, God bless you so much. Nĩ mũthenya wa kujuachilia. Rĩu ithuĩ twanjagia weekend ũmũthĩ, twanjie gĩtheko ũmũthĩ nĩ mpaka kesho challenge. Atĩrĩrĩ, keshi rĩu nĩ woire na nĩ ũrutire wĩra biũ na wahiana ta ũkũhikania. Nĩguo gũthiĩ atĩrĩ mso kũrĩa icagi-inĩ waingĩra Nairobi wanjia gwĩthũkũmĩra, rĩu wanjia kũheo ga pressure keho. Andũ nĩ atĩa, mũndũ nĩ atĩa, mũndũ nĩ atĩa. So nĩ ngũikara ũguo thimĩre ũguo hana ta ngũhikania. What do you mean ũhane ta ũkũhikania? Ndiahikanirie cause I dated. I dated once, twice. Andũ erĩ ndamatwarire mũciĩ because I think I introduced two women to my mom. No ndakirire ngĩrealize mental capacity yakwa ndĩngĩ handle gũkorwo na mũndũ for a lifetime, as in ndingĩhota rĩrĩ. Nĩ ũgũtheca nja. No, this is a serious. Atĩrĩrĩ, nda introduce mũirĩtu wa mbere mũciĩ, aregwo. Aca, very accepted, accepted. Ndaigaigara twatigana, tũtiaikarire mũno, tũtianinire mwaka twatigana. Ũngĩ nĩ akũgĩa na nda. Aca, niĩ ndikona ihenya rĩa ciana. I'll explain to you. Okay, okay. Wa kerĩ o taguo, endwo. Endwo mũno kwanja mũno, twatigana. Na tũtiratigana tondũ he mũndũ wahĩtĩria ũngĩ. Ndokĩra ũguo kĩroko kĩmwe ndagũthimĩra ũguo mbeca nja. So ngĩũka ngĩrealize Stacy ndarĩ amaka ũguo ona rĩu ekĩrĩte thikathi ndaihu. So you are a heartbreaker? Not really, but I learned something about myself. Wekire atĩa? Nĩ tondũ wa trauma ici nyingĩ na mathĩna maya mothe ngereire, Childhood trauma. meciria, yes, childhood trauma. Na psychologist oka haha wa St. Bridget tũgeciria nĩ wana Ti wana akorwo agĩkia. Ĩtagwo mental health. Mental health, very very crucial. Nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũtũ tũnini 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 ngereire. Wagerera, tũ demon tũtũ. Tũmaũndũ we ndingĩhota gũikara na mũndũ over a certain period of time. Mweri ũgĩthira ũguo niĩ hũmĩte ndĩroria ũgathiĩ. You need to go to a counselor. Wecoka kwa no, ĩtagwo self awareness. So when I realized that, I made a decision not to date for marriage. Poor man. Na haha no miraya ciraciarwo no niĩ ndiramenya. Ngai. No, no, no. No, by the way, andũ nĩ matige gũthaka na mental health. Yeah, true. Tondũ nĩ kĩndũ very very crucial na nĩ kĩ affectaga maũndũ maingĩ mũno, mwĩcirĩrie waku, mwĩkĩre waku wa maũndũ, all that. Na nona kamece gokire o harĩa. O harĩa o nini-inĩ. O harĩa o nini-inĩ. Yeah. A young boy. Kanini. Oh my. Ona gũtirĩ ũndũ gakũĩ. So njokerie maitũ kĩũria gĩkĩ mena Uncle Peter na cũcũ, ndũĩ matindaga makĩnjũria mũndũ nĩ atĩa. Ndĩmere ona no nyende, but you've not healed. I have, and that is why I'm able to talk about it. Yes. But he kawaya gatuirwo na gũgacokania nĩ ũndũ mũritũ mũno. Niĩ mũthoni ndingĩhota gũikara na mũndũ tũhikanie ũguo njũkagĩre o kĩroko nĩ mũcoho ko ndarĩ kwanyu we. Ko ndarĩ kwanyu. So he kaũndũ gatuĩkire nĩ gakũgĩa na ngwĩciria ndingĩhota kũhikania. But not, don't say forever. No korwo God will do Tiga rĩu miracles. ona tigana na ka ndaimono kau ĩ, personally nĩ nyonaga tarĩ wĩra mũingĩ when I think about it. Na nĩ nyonaga andũ arĩa me ihiko-inĩ ta manogire, nĩ harĩa maremagwo kuma. So apart from that, whatever happened during that time, when I think about it now, I thank God because I wouldn't want to be in a marriage setup. Ona nĩ njugaga, Ngai angĩhotithia ngĩe indo, mine will be a contract. Na Ĩrĩa ya rũraya? Yes. He ũndũ wĩtagwo Ĩĩ. Ĩtagwo atĩa, Stacy, tondũ nĩ ũmenyaga gĩthũngũ mũno? Na ti ĩno ĩngĩ, he ĩno ya something mothers. He rĩtwa maya. He kĩndũ No, gĩtagwo Not that one. Mimi, I would want to have an agreement An with agreement. someone. Tutige kuohanĩra mũtũrĩre ĩto mwana tũrenda tuonage ũũ actually, na nĩ hoyaga Ngai ndakanahe kĩhĩ ma Ngai akahe kairĩtu ndue maitũ ĩ o tondũ I feel like I Na feel trauma gaka kanjiri harĩa. Kĩhĩ kĩhĩ aca, nĩ ahe kairĩtu ndĩgete wa mũyũ, you understand? Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa arenda. Ĩ, wa mũyũ aiganĩre ndamũciarire. Tũhingĩre chapter ĩyo hau, tondũ ko nĩ kũũrio rĩ, ko nĩ niĩ njũrio, niĩ ndingĩgĩa ciana cause I wouldn't want, ndingĩenda gũkagereria mũndũ ũngĩ mathĩna ta marĩa ngereire, you understand? Na ciana nĩ njega, arĩa mũkĩrĩ na nacio mũtikahũre na mahiga, ndirĩ na ũru na ciana cianyu, but he kĩndũ gĩtagwo self preference, na ngwĩciria nĩ mũkwanjia gũtũ accept andũ arĩa matendaga kũgĩa ciana, andũ arĩa matendaga gũkorwo na family. Na mũndũ nĩ akũnjũria, ĩ wakũra ũgeka atĩa wĩ lonely, tondũ wakũra nĩ ũrabatara andũ a gũkũnyitĩrĩra. You see, for now you have the trauma. Yeah, have, Nä tå rarehe ndagätarä gå kå na nä ngå kwä ra å kamå etagwo Dr. Kamotho. He's a counseling psychologist. Doctor. Na aroiga mathä na marä a maingä tå rakorwo namo manjagia harä childhood. Dr. Kamotho nĩ ndĩmũigua J J Kahiũ akĩmũgweta mũno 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 mũno. Rĩu ũgakĩrora ũgakĩona ti kwenda, and life has to move on. Muthoni, sorry to say, niĩ ndihotaga gũ stand ciana, na nĩ ũndũ ũbaitaga mũno tondũ Nä å rä a nä kä rä a wogereire. Na reke ngwĩre ndĩ Me, I'm on the lane. And thank you for Nĩndĩranyita- understanding. Nĩ ndĩranyita nĩ ũndũ wa harĩa nĩkĩo ngũtindĩkire ũnjĩre ka demon karĩa gagũtindĩkaga. And The thank you for trauma understanding. and what you went through. Yeah, na ta rĩu ngĩkũra he handũ he ga stage ndarĩ nderiragĩria mũno gũgatuĩka a very good family man, a very good father, a very good husband. Ngĩcoka ngĩona it's not as easy, tondũ twacemania tũrĩ agima ithuerĩ, he kũrĩa umĩte na he ũrĩa wĩtĩkĩtie, na nĩ ndĩrenda rĩu kwanjia gũgũbanga. I don't want that for someone, I don't want that for myself. Ndĩrenda njikare tũmaica twakwa twega, simple. Thiĩ na kũrĩa ndĩrathiĩ, twega tũhũthũ, na andũ magatigaga gũtũkua na ũritũ. Ndangĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ your story apart from yourself. Yes, true. We nĩ ũramenya kĩrĩa ũgereire, na kĩu nĩkĩo gĩgũtuĩte ũguo. Nĩkĩo gĩatuire kawaya kau. Yes, na ndũngĩgĩthiĩ ũkĩraga andũ ndeto. Ng'ano, it's not their business, they will not help you. Na ti itha tũrenda kũiguĩrwo, but we want people to understand that we all come from very different different paths backgrounds. And backgrounds. Let me ask you, tondũ nĩ tũgũthoma mohoro, ndĩroria atĩrĩrĩ, kawaya gaka wĩiguaga ta gatuirwo rĩ, gatirĩ ũndũ nĩ ũgera, you do you try kuona kana no gatuĩke repairable? Yes, first things first, nĩ I made amends with my mom. Nĩ ndaikaririe mam thĩ na ngĩmũtarĩria, ngĩmwĩra nĩ gwathire ona gũgĩkwo na mũgĩkwo na mũgĩkwo na ũndũ ũcio nĩ ũndwaraga ona ngaigua na Nyitĩrĩra hau. tũgĩtheranĩra ngoro. Nyitĩrĩra hau. Yes. Rĩu nĩ atĩa rĩu rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ nĩ ta ithuĩ tũrahunjĩrio single mother ũrĩa tũgereirie ciana mageca? Tathikĩrĩria tu. My God. Karia gũtũ Saturday. Wow, tuthomerwo mohoro nĩ ndanwa-inĩ na mana ihenya rĩu tondũ harĩa tũrĩ rĩu twĩ harĩa ha kwarĩrio. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Andũ aya othe marageria gũcuhĩrĩra igoti rĩa Uhuru nĩ mũndũ wahĩtirie akĩruma Uhuru agĩciria Uhuru nĩ akamenwo nĩ andũ arĩa mamũmenithĩtie nĩ andũ. No rĩu nĩ tũrakarĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ bara gũthũka ona bunda itirahota kumĩria mĩrigo kuma mĩgũnda. Ile kitu tunataka kuomba wa vijana wetu wa pikipiki ni kwamba muwe waangalifu kwa barabara hizi zikiwa zimetengenezwa, msiende na mbio. Rĩu nginya ũtongoria ũrĩa twathuranire gũkũ nĩ tũrarigwo wĩra. Thirikari ĩngĩhota gũtwĩkĩra rĩ ĩtwĩkĩre rũgiri tondũ ithuĩ kũhota kũhũra ndũĩ tũtihũra. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mbeũ njĩthĩ 300 nĩ maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z na mũthubarĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwambatĩrio ngathĩ nginyagia mũciĩ mũnene. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka rĩu arauga mbeũ njĩthĩ makĩria ma 300 nĩ maroragirwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkuruhanio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbeũ njĩthĩ wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN gũkũ Nairobi, Kalonzo augĩte atĩ ndari cia ikuũ icio ituranĩirwo kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nginyagia mwaka ũyũ. Akũmithĩtie njũragano icio agĩkinyĩrĩria atĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene harĩ ũkũria waguo. In addition to the peaceful Mandamano protests of previous year, during which the security agencies killed over 75 innocent people and injured 100 more, we calculate that over 300 young Kenyans have lost their lives, especially in light of the unclaimed bodies in some of our city morgues, because they dared to engage in dialogue, because they dared to break this intergenerational barrier. Douglas Kanja nĩ hĩndĩ aragerekwo kabirũ nĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩguo akũranwo kana nĩ akinyanĩirie ikĩro kũiyũkia ũtungata wabici-inĩ ya inspector mũnene wa borithi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo Kanja nĩ eranĩire gũthingatithia watho wa gatiba hĩndĩ ya ũtungata wake gĩturwa-inĩ kĩu. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge cierĩ ya gĩbũrũri na senate ĩgiĩ ũgitĩri, Kanja nĩ ahũrĩire ndebe ũtungata wake rũhonge-inĩ rũu rwa borithi. So I want to confirm to you, Honorable Chair, that I am a person who have always transacted my government business within and always guided by the Constitution and more so by Chapter 10 of our Constitution. And I, if approved by the committee and appointed by the appointing authority, this is an area that I will continue in that trajectory. See everybody as a Kenyan, treat everybody as a Kenyan. Hamwe na ũguo nĩ eranĩire kũhukia ciĩko cia maabitha a borithi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na mũingĩ na makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We have the oversight bodies, we have IPOA, we have the ODPP. And even now, as you speak, I know there are several investigations that are ongoing in relation to what happened during the demonstrations. This is a clear demonstration that any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished. And that is the reason why those bodies have also come on board to address those matters. If approved to be the IG of the National Police Service, I will ensure that the service performs its duties within the frameworks of the law, within the frameworks of the law. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoria kana nĩ aratongoria mĩhang'o ya mũthubarĩ wa Eldoret kwambatĩrio ngathĩ nginyagia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Mũciĩ wa Eldoret ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ wa gatano kwambatĩrio ngathĩ nginyagia mũciĩ mũnene, na kũrĩa President Ruto atũngia gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B mathaga ma mũciĩ mũnene. In exercise of the powers conferred on the head of state and government under Section 7 of the Urban Areas and Cities Act and all other enabling provisions of law, I, Kipchirchir William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces, do hereby ordain, declare, and direct that the municipality of Eldoret has been conferred with city status. Now, henceforth, by dint of this presence and charter, may it be known that to all that Eldoret municipality shall have the status of a city, together with all such rank, powers, and responsibilities as are incidental to a city under law, and its name is decreed to be the city of Eldoret. Na akenya marĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩkonainie na mwathanĩre wa thirikari nene makĩria thutha wa President Ruto gũkuruhania atongoria a mũng'ethanĩro thutha wa kũmathukĩra iturwa ngũrani thirikari-inĩ. Amwe marauga atĩ marĩ na mwĩhoko na thirikari makiuga atĩ nĩ ĩhotete kũhorohia mbũkĩrĩra iria iratuthũragwo kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano thutha wa kũnyita ũgeni atongoria a mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Angĩ nao marauga President Ruto nĩ akoretwo na ũmenyeri wa kwanĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ ĩndĩ thirikari yake ndĩrahota gũcihingia. Hĩndĩ ciothe ena ciĩranĩro no ciĩranĩro ici cirahinga. Kĩatangĩamba kũhingia ciĩranĩro iria ciarĩ cia tene ambe arĩkie rĩu nĩgetha oke atũhe ciĩranĩro ingĩ njerũ. Koguo kĩrĩa tũngĩmũhoya ona ũkorwo nĩ manyita na opposition ambe arĩkie ciĩranĩro ici ciarĩ cia tene. Koguo niĩ ndirĩ na mwĩhoko na thirikari ĩno atĩ nĩ tũkuona change tondũ ona thaa ici no tũrathiĩ tũhinyĩrĩkĩire makĩria. Pande ya opposition unaona ni kama amemaliza nguvu yenye ilikuwa inampiga, ilikuwa inamshusha chini, so atakuwa na nguvu ya kutimiza yale mambo alikuwa ametarajia kufanya. Yes, sababu sasa ndio unaona hata hao majenzi saa hii hawana nguvu sana, sababu ni kama walikuwa wanategemea pande ya opposition. Ciahanda thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tones. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Hiyo ni kuepuka korobosta na inches za majenzi. Nakwambia korobosta yenyewe duju. Kwa bahati akakuwa anageuka hivi kuangalia nani anakuja, korobosta ikapita kwa masikio. Na wacha nikwambie mtazamaji, msikilizaji, korobosta ikipita kwa masikio, wewe mwenyewe utasikia vile utasikia. Akasema nimesikia. Canjamuka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ ndĩrakuona na ngaigua nĩ ũthikĩrĩirie mũno makĩria, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Njeri e kũrĩa majuu kũrĩa UK aroiga ĩtagwo co-parenting. Okay. Araiga atĩ lecturer nĩ atige wana nĩ ahikanie na atiriti mũndũ wega gũkĩra ũrĩa athiĩte through. Na nĩ ndamwĩra maybe he needs to heal. Ke twambe tũigue. Maisha nĩ makwa. Muhoni e mĩtambo-inĩ. Stan Damason onake kũrĩa UK araiga lecturer is having a moving story, I can relate. We karũgano gaku Stan Damason onawe nĩ tũrĩ kũrehe gũkũ, ndĩreciria rĩu we nĩwe mwĩ page ya ĩmwe na lecturer hapa kwa hapa. Gathuke mũndũ, thank you so much, na angĩ aingĩ nĩ ndĩramona makĩandĩka. Asante, asante. Larry Jones, hata wewe uko sawa. Thank you muno muno chairman na Professor Simon Gesharu wa kuria Mount Kenya University. Thank you so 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 much. Jega kana mundu gwitwo MC Gitoero araiga mitambo-inĩ. Asante sana. Ngireha biru ĩmwe tu tucokererie kuri one and only Stephen Collins Kariuki. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikiwa pilka pilka, wameshapika, bado wakonja sapa wameingoja, tapika haraka, wameza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks nazo wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa. Fiti kwa maisha bora. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma handũ o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832 000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Nĩ thaa 7:13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom makoretwo makinyitanĩra na Akenya kuma mũthenya wa mbere. Safaricom rĩu nĩo sponsors a Team Kenya kũrĩa Paris mathako-inĩ ma Olympics 2024. Safaricom nĩ marakũngũĩra Akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Let's shine Team Kenya. Sisi wote ni mabingwa. Right. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ twacokerera na the one and only njorua itũ ya kothi. Njorua ya kothi, ndakũrenga wĩ harĩa nĩ mwacokire rĩu kwambire gũkĩnyitana, ona nĩ ndathengathenga ngwĩcũthĩrĩria, no nyambire ndakũnyita na nĩ ndendaga mũthikĩrĩria kanyita mũno. Ugire ndũka ithuĩ single mother tũtigathiĩ tũkĩonagia anake aya twĩ nao ciana. Itiwe arenda. Iti nĩ arenda. A focus na nani mwana rĩ, onokorwo nĩ akwenda kũmũteithia rĩ, nĩ amũteithie indirectly through you. Yes. Yes. Tiga rĩrĩ, tiga kwĩyenda we ta mũtumia atĩ tondũ nĩ ndagĩa ndũgũ na mũndũ ũyũ. Yes. Rĩu ũriganĩrwo, wĩriganĩrwo na rĩu wende rĩu kũrehe mũndũ ũngĩ, no. Mwana ena right ya kũmenya, ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ nĩ type yaku no ti type yakwa. Yeah. No harĩa atarĩ na choice. Atĩrĩrĩ mso, mwana waku rĩ, ndarĩ na option ya gũcagũra ithe. True, yes. No mũhe hinya ũcio kana power ĩyo ya gũcagũra father figure. Yes. Nĩguo? Rĩu no imagine kana gaku marũagĩre remote na mũndũ thaa ici gwaku. Etiga we. Nĩ athecenja. Rĩu niĩ ndama kũigua gagacoka ganjie bunjo ici agĩkorwo icio cianjagia harĩa. Childhood trauma. Wow. Rĩu nĩ mwacokire kawaya gaka nĩko ngũragia. Nĩ wahirire, yes. Nĩ wamenyire nĩ wagerera mathĩna marĩa mothe wagerire. Na matua maingĩ is from the childhood bitterness. Na okay, accept. No he handũ hatarĩ hatuĩka repaired. Ti hatigaru. Hatirĩ. Right now I'm completely healed. Completely self-aware. Yes. You understand? 2022 ndafolia into depression. Tũgũka hau. Ah, we sira basi nĩ ũraiyũ. Tũgũka hau. What I'm trying to say, thaa ici nĩ honete. Nĩguo? Yes. Maũndũ marĩa mothe matũmaga ngorwo ndĩ a bitter person. Wewe Kariuki ndio umeacha radio. Hatusongei mambo ya majukumu. Tuko mambo ingine, my friend. Kama ulirate wewe, theshaja. Theshaja. Tondũ rĩrĩ, ona niĩ nĩ njamanĩtie na ũndũ ũcio. Andũ aingĩ nĩ manjĩraga kwaga kũhikania nĩ responsibilities ũrorĩra. It's not about that. It's not about We okorwo wĩ responsible rĩ, responsibility kana kũu. Niĩ na nĩ ngũcokera ndokire thĩ ĩno kana ndarehirwo thĩ ĩno nĩ maitũ na nĩ wega maitũ wa moyo Ngai akũrathimage. Ndĩna matua makwa harĩa nginyĩte. Yes. Na matua makwa nĩ maya. Njikare kamũtũrĩre kega simple. Takara ka Joyce wa mama. Ĩĩ. Njoke the Ũthece nja. Mau mangĩ ma atĩ ndĩrenda gũkorwo na mĩgũnda ĩka 10,000, ndĩrenda gũkorwo na ciana 40,000. Kahora Mau nĩ manyu ũrĩa. Ikara maica maku ũrĩa we maragũkenia. Makwa ndũkũmahota. Ta rĩu ngũrie Tondũ rĩ. niĩ ndingĩhota kũmenya kũrĩa mwarĩ gwetagwo gĩa thũgũ, gĩa thũngũ. Gĩa thũgũ. Gĩa thũgũ. Ndũngĩharania. Na kũrĩa guothe na marĩa mothe ũgereire. Tũcokere atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩrenda G-Wagon. Yes. We nĩ ũrenda kũmenya ma maica makwa. G-Wagon nĩ ũkũne? Aca. Ndũgĩtige. Nĩkĩ? Ũrenda tigana na niĩ, ndũkũhota. Tell me. Yes. Rĩu nĩ mwaikara tondũ he kawaya gaka ndĩrenda gũkinyĩra mũno. And you know, andũ maugaga atĩ athuri, you know why men are, maybe you fell into depression. Yeah. Nĩ kwaria na gũtuĩka judged kana kwaga kwaria. Yeah. In fact, 90% of men don't talk. You know. Nĩma. Andũ matiaragia rĩu rĩu makirĩte ũguo makiugaga nĩ gũthiĩ rĩu. Thaa twanyuire njohi na tũkĩiga milayas no ndũra understand what's going on. You why? can't relate. Rĩu nĩ waikara thĩ nĩgetha tuigue kana kapati gaka nĩ karĩteithĩka kapati Yes, gaka. yes. Nĩ mũkũikara na mũkũrũ nĩ ũkũmũhingũkĩra. Ĩĩ na tũkĩrĩra mũno. Ona harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ amaitĩte rĩu. Nĩ moraita? Ĩĩ, nĩ mũmaitu. Oi, mami, oi, Mena bare marĩrĩte makarora. Araiga ũyũ nĩ ndatũmĩra mwana ũyũ akagĩa gakoro Aca. gaka. Maitũ na anyite na ũnyite maitũ nĩ ngwendete mũno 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 mũno. No harĩa- Na ndiaragia nĩgetha ngũririkanie kana kana ngũ In blame. fact, you're helping many others. Yes. Yes. Njaragia nĩgetha ũnyite atĩ nĩ ndakũnyitire. It was her first time parenting. Yes. Atĩrĩrĩ mso. Mami witũ ndarerete mwana ũngĩ mbere yakwa. So ndoĩ kũreragwo ũũ. Wanyita? Noguo rĩu nĩ ndamenyire Yes. atĩ maũndũ marĩa mothe ekire nĩ kwaga ũmenyo. But now she knows better. Yes. Vare witũ, ciroga itũ, Matireretwo ũguo. matingĩgerera hau. Whatever you went through. Yes, tondũ nĩ amenyire haha nĩ ndahĩtirie na ndangĩcokera. Koguo maitũ nĩ Yes. ngwendete na maũndũ maya ndiugaga ngũhũre. Aca nĩ gũtheranĩra ngoro na gũkũmenyithia atĩ nĩ nda I understand you totally. Yes. Na ndwekire nĩ kwenda gwaku. Nĩ nduoĩ. You understand? Na tũgakorwo rĩu nĩ twatheranĩire ngoro nake. Atĩ mũkĩrĩra. Twarĩrire mũthoni maka. It has been a process. I know. Tondũ let me tell you. You know rĩu no harĩa rĩu tũtakwenda kũrĩra Yes, studio niĩ yes. niĩ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ- Ndũgetĩkĩre kũrĩra. Yeah, yes, yes. Niĩ ndathiaga mũciĩ ndingĩhota kwaria na my mom because I'm very bitter. Yes. Until one time twaikarire saruni-inĩ yake na ngĩmũhingũkĩra ngoro. Na rĩu akĩmenya ũndũ atoĩ. Ĩ nĩ ũkũmenya ũndũ funny until that day ndamwĩrire na by the way nĩ ngona ruo rwake na nona nona nona. Mami ndoĩ nĩkĩ kĩngiaga. She was innocent. Yes. She thought that is how things should be done. Yes. Until ndamũtarĩirie ngĩmwĩra ĩ nĩ ũkũmenya kũhana gũtariĩ. And I thank God she's very understanding. Na it has been a process of years. Yes. Nĩ tũikaraga na mami tũkaria tũkarĩra o rĩngĩ o kũgeria rĩrĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Haha nĩ ndakũhĩtĩirie mũriũ na niĩ haha nĩ wahĩtĩirie nĩ tũrekanĩre. O ũguo ũguo nginya hau tũkinyĩte. Na I'd be very glad to say that as we talk now relationship yakwa na my mom is very good. Yes. Especially after I fell into depression in 2022. What happened? Gũgũthiĩ ũguo ĩ. Nĩndona he mĩrigo maingĩ nguanĩtie. No nĩ ndĩtuaga njamba ũguo. Yeah. Ndiaragia. Wakĩrumba akoragwo e top ndabatiĩ kwaria. Akĩaria nĩkĩ? I have a business, it's going on well. Yeah, you're stable. Yeah, I'm stable. No, na ndĩ stable rĩ. Ndũkariganĩrwo ndarĩ na goal ya pilot, Yes. news anchor. So ndĩ harĩa bara thimĩire ũguo rĩ. Ngĩendia tũkaba rĩ. Nĩ ndĩraririkana mama mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ mwegega. Ndingĩrĩ haha. Reke ngwĩre thĩna wa bara na nĩ hoyagĩra arata akwa mũno arĩa ngĩtigĩte hau. Ngai arĩ mahingũrĩra mĩrango. Ma. Thĩna wa bara nĩ ũyũ. Nĩ kwaura ũkaurĩrwo. Nĩ rĩa kana Rĩgagũcina. rĩgagũcina. Kwĩna rũkũngũ ũkũrũnyua ruothe. Mũthigari ndenda gũkuona wĩ bara mũkanjũ taguo. Na ona arĩa marakũgũrĩra marakũgũrĩra magĩkũnyararaga. Ĩ nĩ ũkũmenya mũthoni customer nĩ okaga gakũria rĩu mũrĩhaga nyũmba nakĩ? Ũrĩaga atĩa? How do you survive as a hawker? Yes. You understand? So ũnyararĩtwo ũkanyararwo nginya nĩ cũkũra. No anyita na hawker nĩ marĩ mbeca mũno mũno no nĩ anyarare. To ũrĩ nginya mekanika arĩa kwana harĩa step by step manyararĩtwo twamatwarire kwĩrĩgĩjia andũ makiuga atĩ nĩ itonga cia nduka. Ma andũ acio ona no magĩe depression. Na inyuĩ mwamanyararire ndikũmwĩra mũkanyararwo no nĩ kũrĩ Ngai. Kũrĩ Ngai matu-inĩ. True. So ndĩraikara ũũ ngarora atĩrĩrĩ mũthoni ngĩrĩ pilot. Tiga nĩ kaũndũ karĩa. Tiga nĩ tũũndũ tũtũ twa Tũ demon tũtũ. Yes. So hakiri-inĩ ciakwa ndĩramenya I did my best no mũtũrĩre ndwathire ũrĩa niĩ ndenda. So one time around 2022 nĩ ndandĩkanĩte cause nĩ ndaingĩrĩire ũhoro wa kũmoya andũ mũno. So nĩ Tũtirĩ tũrakinya no kũmoya. tũrĩkinya no gũgũtwara ndĩragũtwara kahora. Koguo rĩ gabiacara gaka ka ũhũka rĩ nĩ nyandĩkĩte kairĩtu we nyendagĩria tũkaba tũtũ as much as I'm not so busy ndige kũhingaga wĩra rĩrĩa ndona customer wa kũmoya wa kũmoya. Nĩ ũthire cukuru gũthoma moya rĩ? Ĩ around 2018 2017 2018 nĩ ndathimĩra ndona hĩ arata akwa ĩ othe rĩu nĩ mehereire karathi gaka gakwa ma Ngai no niĩ ndigĩtwo bara. Twĩna kĩbĩcite gĩakwa gĩtagwo mathingira kenda kana Jimmy no ithuĩ twĩ bara. Ngĩkira ngĩona aca we reke nyambe ndĩgatiranie nyambe njoke thukuru ngagĩthomere gakothi gothaka kana ga gũthondeka njuĩrĩ. Na ngĩkĩnengera mũthe Jimmy kawĩra karĩa nawe tindĩka. Koguo agĩkorwo rĩu mũtumia nĩ aratindĩka wake nake agatindĩka ũyũ wa niĩ ngĩcoka thukuru. No mwĩra wa ngoro na no mwega. Waingĩra kũ? Ndaingĩra kũndũ gũgwĩtwo college Yes. ya ũthaka. Ndathi gũthomera kĩ mũthoni? Beauty. Aca. Ndathi gũthomera massage tondũ I'm very passionate about massage. No rĩrĩ me biacara kana matirĩ biacara? Matirĩ. Me biacara-inĩ o rĩrĩ ndakinya manjũria atĩrĩrĩ wĩna mbeca cigana? Wĩbangĩte atĩa? Ngĩkĩmera ũtigie cenji ũtware kũ? Tiga gwĩka massage ĩtheri. Ndingĩgũteithia wĩ ĩtheri. Ĩka kothi yothe ũthaka. Ya beauty. Mbeca ciakwa marakinyĩra. Twĩ hamwe. Kagĩna. No cioneire bara. Nĩ kagĩna. Makĩni convince weka massage ĩtheri ndĩngĩgũteithia. Ĩka kothi ĩno yothe. Ngĩĩra atĩrĩrĩ tondũ mami nĩ hairdresser rĩ nĩoĩ kũrama na gũthondeka njuĩrĩ rĩ ũndũ ũyũ wĩ thakame-inĩ. Reke ngĩke beauty. Ngĩgĩka ĩ yothe. Ngũnyita. Kĩongo ndaneo rĩ o kĩroko rĩ ndĩngĩrekia 10. Onawe korwo nowe no ũcoke. Ingĩcoka. Ndũngĩcoka. So ngĩkira ngĩona at the time rĩu njĩkĩte beauty ngeka hairdressing gatagatĩ-inĩ ũcio nga compete for Mr College na ngahotana. Ndũĩ ndĩ o gĩthaka. Mami nake nĩ ekie. Onake no ageretie na harĩa. Nĩageretie hau nĩ kudos. Mbeca nĩ ithirire. Mbeca ciathirĩra kwanja rĩu haha modeling. Ngĩcindanĩra Mr College. Nĩ ndagĩtuĩka ĩ no ndirĩ mbeca. Ndũrĩ kĩndũ. Ngĩkomba. Ngĩkomba tũbeca we. Ndũĩ ga statement kauma kega kiuma mwana biacara. At this time mũndũ ũrĩa ũrani support my mom. Nĩwe ũranjikĩria kanyamũ werĩa werĩa. Ndĩraikara kwa Uncle Peter rĩngĩ. O kũrĩa ndorĩte. Nĩ umire kũrĩa 44. Rĩu ĩni ngũkĩrĩha nyũmba na nyambe thome. So ndamba gũcoka thĩ biũ nĩgetha hote gũthoma. Na ndakĩrĩkia kothi. No rĩu rĩ ndiĩkĩte massage ĩrĩa yandehire gũkũ na mbeca nĩ ithirire ngĩkomba KCBM whatever ngĩkomba na ngĩthoma massage ngĩrĩkia massage ũguo rĩ ũyũ wĩra no rĩu rĩ o ũrĩa arimũ manjĩrĩte matiahenetie mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũrakwandĩka nĩ arakũria nĩ atĩa ngĩũĩ ũĩ wa industry ĩno nĩ njũĩ njuĩrĩ no ti mũno we gĩũke ikaikara ũguo ngĩona wĩra ũngĩ Mombatha. Wamba kuona wĩra wa mbere kũ? Haha nĩ tũkũrũgĩte. Haha Mombasa Road. Haha Mombasa Road Next Gen Mall. He saluni yarĩ no nĩ yahingirwo. Ndaikaikara hau kĩndũ ta mĩeri 2 ndarũga Diani ndona wĩra ũngĩ. Nguma rĩu nĩ ĩranjia gũtamba he hũni ũĩ massage mũno. Ũcio niĩ ndathiĩ Diani. He handũ tũrũgĩte. Tũtirũgĩte. No tũthiĩte o wega. Tũthiĩte wega. Ĩ lecturer ndũgatũtange. Tũthiĩte wega, lecturer athiĩte wega. Haya, ndathiĩ Diani. Ndiani ndaruta wĩra, ndaruta wĩra. Rĩu he ũndũ ũngĩ ũrahinyĩrĩria. Ndĩramenyerete kuona mbeca ciakwa. Ũmũthĩ no nyone ngiri, rũciũ igĩrĩ, rũciũ njage. Nĩ ũndũ wa gabiacara karĩa. Ĩĩ. Ũcio nĩguo wega wa biacara. Rĩu rĩ, nĩ ndakinya handũ ndĩreterera mũcara wa mweri. Ũndũ ũyũ nĩ ũrangia. Na ti mũingĩ tondũ ndĩrahũrwo 30 tu, ikarengwo ngatigĩrio 27. Itiranjigana. Tũmaica tũrĩa ndĩramenyerete kwĩiga Nairobi rĩ, Ti tuo. Ti tuo. At the same time, ndĩreka ũũ tondũ nĩndĩrageria nĩ transitioning period, ndĩrageria gũcenjia biũ biũ ndikanacoke bara. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrarũa naguo. No ũngĩaga gũcoka bara nĩ mũrahinyĩrĩria. Niĩ ndiramenyerete ũũ. Mũthoni, niĩ ndarĩ mũndũ ũraikaraga ũũ, rĩmwe no nyone ngiri 30 mweri, rĩmwe no nyone 100. Rĩu ndĩrona 27. Ndĩrakoma thĩ, ndĩraikara kanyũmba ũguo bua, na nĩwamenya na Nĩ kũrĩa ti gũkũru mũno. Hoti kwega, no ndirakĩhũta, maica no mega. Ndakwĩra nĩ ngoragwo na ũndũ wa leadership. Ndaingĩra kũrĩa ndaingĩrire wĩra rĩ, nĩ ndakora mareka maũndũ very different na niĩ matirangenia. So ndanjia kũmahe idea. Na tũngĩka ũũ, twĩke ũũ ĩ, maũndũ no makorwo maikarĩte we wega. Nĩ andũ a na kũrĩa, andũ a na kũrĩa rĩ, matiendaga mũndũ ũraingĩrĩra maũndũ. Anyway, handũ hothe wanathiĩ wĩ mũgeni rĩ, andũ matiendaga kũbaya idea yaku mũno, tondũ ũguo ũkĩte rĩ, nĩ ũkwanjia kuona ũnene na watũkorwo haha nĩ ũgũtuo supervisor, nĩ ũgũtuo manager, aca ndũratũkenia. So ngĩanjia kũhũrwo nĩ andũ arĩa ndakora. Wanyita? Na ndĩ o kĩongo kĩũmũ. So mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndaikarire thĩ ũguo. Nĩ twagiragio kũingĩra na thimũ. We are in the beauty industry. In the beauty industry, ũtarĩ na thimũ ndũngĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ maumĩrĩte merũ. So I'm in the beauty industry, no nĩ ũranja ndikaũke wĩra-inĩ na thimũ. Ngũmenya atĩa nĩ njuĩrĩ, nĩ hairstyle ĩrĩkũ yumĩrire, nĩ technique irĩkũ cia kũmoya? So one day ngĩikarĩra macini ya reception na ngĩandĩka email. Ngĩandĩkĩra anene a hoteli. Ngĩmera rĩu korwo no mũikare ũguo mwĩcirie rĩ, mũngĩtwĩkĩrĩria tu tũingĩrage na thimũ rĩ, one, tũgũthondeka wĩra, tũmũthondekere kambuni, twĩke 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 twĩke. Ngĩandĩka gĩthũngũ, nĩ njũĩ gĩthũngũ wa mso. Supervisor agĩũka, akĩrwo, "Ah, nĩ watũtũmĩire email njega mũno na nĩ tũrameciria." Akĩmoria ũũ, "Niĩ ndĩramũtũmĩra email?" "Ĩ ni ũkĩ twandĩkĩire email njega." Akĩmera acatinie mũgũrũki, handũ auge ĩ nĩ niĩ, agĩtĩkĩre andũ acio mone ĩ nĩ aruta wĩra. We akirire akĩona ũyũ nĩ akũndunya wĩra. Agĩũka agĩthomera mamuco, agĩthomera, agĩthomera, "Ũrokire haha iyo, nĩwanjia gwĩtua." Na nĩma no gwĩtua, tondũ rĩu nĩwona ndanjia kũruta wĩra wene. Ĩ no kwĩhe kimbelembele. No ndĩrahe kimbelembele nĩgetha thondeke haha handũ tũrĩ. Nĩma Ithuothe. I'm trying to bring, ndinauga niĩ njĩtĩkĩrie i nyingĩre na Nĩ thimũ. ithuothe. Ithuothe tũingagĩre na thimũ. Koguo nawe no ũrateithĩka. Agĩthomera, na niĩ ndigĩthomagĩrwo. Ona mami mũnjiari ndathomagĩra. Anjaragia, anjaragĩria ũguo ta mũthee. Anjĩtaga mũthee wake tondũ ngĩtuĩtwo ithe. Wanyita? Na ũgĩthũkwa mũno. Na cira ũgĩgĩthiĩ mbere. Na ngĩtwo nĩ HR. Na ngĩkĩrwo, "Ĩhĩ, nĩ ũraruma nginya ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku." Na ngĩkĩmatarĩria na ngĩrwo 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 ngĩrwo. Cira wathira ngĩneo karatathi. Na ona ũhoro ũyũ ona mami akũmenya haha, tondũ ndamwĩrire nĩ wĩra wathirire. Na andũ arĩa ndanahenia ndaumire Diani nĩ tondũ wa corona, nĩ wega mũmenye ma. Rĩu rĩ, ngĩneo karatathi. "Thiĩ wandĩke apology letter." Ngĩmũria, "Ndĩra apologize nĩkĩ? Why am I apologizing again?" And the email was good. Ona inyuĩ mũrakiugire email nĩ njega. Koguo ndĩra apologize nĩ gũkorwo ti ũyũ ũrandĩkire. Ĩ go apologize. Thiĩ wĩcirie nĩkĩ ũhĩtĩtie, ũ apologize. Ngĩthiĩ. Ndaingĩrire obici ya supervisor ũcio, tondũ rĩu nĩ gũgĩthiĩ ndĩragĩthiĩ, niĩ ndatua itua. Ngĩikarĩra gĩtĩ gĩake na ngĩkĩandĩka. "Nĩ ndakena na nĩ ngatho nĩ kũhe wĩra, no ciaigana nĩ ciaigana. Ngai amũrathime, nĩ tũkonana." So handũ ha apology letter niĩ ndandĩkire ya Resignation letter. Nĩ wega, no aca, okorwo nĩ ũguo tũkũruta wĩra, No. Ũgĩtheca. Ya Nairobi. Mũthoni, reke tuge maica Ĩndĩ magwetereire. Aca, HR nĩ akũnjĩra atĩrĩrĩ, "Na hiyo kiburi yako hakuna mahali utaenda." Ngĩmwĩra, "Point of correction, si kiburi, ni confidence. It's standing my ground." Na HR harĩa ũrĩ, nĩ sorry mũno. Hapa ni wapi? Anjĩrire hautaenda mba HR nĩ sorry mũno, hapa ni wapi? Rĩu rĩ, ngĩgĩcoka Nairobi harĩ rũbeca rũrĩa ngũigĩire na mũcara wakwa wa mũico, ngĩũka ngĩigĩrĩra wĩra. Ndikĩrĩ mwana biacara, ndienda gũcoka bara. Etha nduka, igĩrĩra mũtumba. Ngai ndakomaga kayo ĩno corona. Corona yoka 15 days after I've set up a very nice mutumba business, endagia dresses Utawala. Na reke ngwĩre, nĩ ndonire nduma mũthenya, because now mũtumba ndũrahutio, mũtumba ndũrarĩrio nĩ mũndũ, and all my finances Wekire haria. Nduka mweri wa mbere, wa kerĩ, biacara nĩ gũthiĩte wega, tondũ within the 15 days nĩ ngũmĩkĩte sales nyingĩ mũno. No rĩu corona yaingĩra March 3 na watuĩka ĩ mũtumba-inĩ. Na rĩmwe nĩ yakũringire gĩkorwo nĩ ũraririkana nĩ March 3rd. Atĩrĩrĩ, nda launch nduka Feb 14, corona yanĩrĩrwo March 3. By March 7 corona nĩ yatuĩka ĩ mũtumba-inĩ. Ndĩrendia kĩmso, ndĩrendia mũtumba. Nduka yakwa ĩroranagĩrĩrio ũguo nĩ andũ. Arĩa Corona- mũrimũ rĩ. Corona ĩrĩa ngĩmĩhinga, rware gĩcagi. Na tondũ ndĩrathiĩ gĩcagi, ndĩrathiĩ gĩcagi ndĩ boot ya fielder, tondũ andũ a gĩcagi mangĩhĩtania manyone ngĩũka nĩ makũnengerana, etagwo atĩa kũrĩa twahingaga? Barrier. Isolation. Aca, barrier ndahota Isolation. gũkĩra, tondũ ndona mũndũ ũrathiĩ gĩcagi ahenania ndĩ mũrũwe, agĩraga mbũri, arĩ pastor, na Ngai akũrathime harĩ o, tondũ ingĩakuire Nairobi nĩ thĩna. Agĩraga mbũri kĩeni, so ahenanirie mbaria-inĩ, ũyũ nĩ mũriũ wakwa, twagĩra mbũri tũcoke nena marũa. Nĩ andeithirie mũno mbaria, nda manage, no rĩu kũingĩra mũciĩ nĩho hena thĩna. Warehe mũrimũ gĩcagi. Maneiba me ngiri-inĩ, koguo hithĩtwo buti nĩkĩ, nĩgetha ngari ĩno ũguo yaingĩra ĩna mũndũ ũmwe na nĩwe ndereba, yume ĩna mũndũ ũmwe na nĩwe ndereba, na andũ a gĩcagi mone ũguo, tondũ mangĩhĩtania mamenye he mũndũ ũngĩ uma. Nĩ gũcinwo nĩ mũrwaru. Oh my God. So I managed that, na ngĩgĩikara gĩcagi na mũrimũ ũgĩũka na ũgĩthira, na ngĩcoka Nairobi o harĩa bara ndamenete mũno na nĩ haheaga stress mũno. Ngĩgĩcoka tondũ ndigũgĩikara thĩ heo irio rĩ. Ngĩgĩcoka, no rĩu ndũkariganĩrwo, nĩ hanjia gũ pile stress ya handũ harĩa no ĩra pile, no ĩra pile, no ĩra pile. Na rĩu nĩho 2022 ndoka hahe depression, tondũ niĩ ndĩrageria gũ fight juu chini njehere handũ haha, no o ũrĩa ndĩrageria, Ngoma nake e hakwa haha. Gũtirĩ handũ ũrathiĩ. Abu ngwĩre ũndũ ũngĩ mũco. Gwitũ rĩ, kũrĩa nyumĩte rĩ, nĩ kũrĩ nditi nene mũno ya kumĩra. Ndimenyaga nĩ atĩa, no nĩ kũrĩ nditi mũno so ũngĩkahota kwĩhũra Kwĩringa. ĩ ũcomoke, nĩ ũgũkorwo rũĩte. But anyway, tũcoke harĩa ha ndĩna kawĩra, ndĩratiga mũirĩtu, ngathiĩ kũmatha maũndũ ma kũmoya andũ, ngacoka nyũmba. Nĩ ndanjia ũndũ ũyũ wa gũkĩra gwetha kũrĩha nyũmba, no hanjia rĩu kũngia, what am I doing with my life? Ngĩanjia kwaga purpose ya gwĩtũma. Na tafadhali, o harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria, ndũkaneherie hope thĩinĩ wa mũtũrĩre Mwĩhoko. waku. Mwĩhoko, atĩ mwĩhoko atĩ rũciũ no ndwarithie ngari nene, no njake, no njikare maica mega, no ndĩe wega. Ndũkaneherie mwĩhoko. Buju nĩ arakwĩrorera. Buju, ngwendete ta ngima. Etagwo Buju Banton. Arakwĩra, "I'm watching you, son." Wow. Anjĩtaga son. Uncle ciakwa rĩ, manjĩtaga son. Oh, true, yes. Tondũ nĩo manderete na nĩ moĩ, nĩo, yes. Yeah, you had thanked them. Ndĩmendete mũno. Now, nĩ ndeheria mwĩhoko. Nĩ ndanjia, nĩ ndaga purpose ya Life. gũthiĩ harĩa Roysambu kũrora wĩra wakwa. Nĩ ndaga purpose ya kwenjia advertise Instagram, Facebook, massage ciakwa, clients magoka. Ndĩramasajĩra andũ nyũmba, ndũkariganĩrwo. Tũgũcoka haha massage. Nĩ ndaga purpose biũ. Ndanjia kwĩhingĩra nyũmba mco, ndirahingũra kateni. Ndĩ mwanake mũtheru mũno na nĩ ndĩ OCD. So niĩ ndĩ mũndũ wa gũkĩra, kana mbere ya depression ndarĩ mũndũ ngokĩra, ngara ũrĩrĩ, thondeka nyũmba, ruga ka breakfast, rĩa, umĩra. Nĩ ndatiga tũmaũndũ tũu, ndanjia kwĩhingĩra nyũmba, gũtirĩ ũndũ ndĩreka, ndĩratinda thimũ-inĩ. One day, 2 days, ngĩigua, "Ĩ, na kaũndũ kau nĩ kega." Ũmenye kuma 2014 niĩ njũkagĩra thaa 11 Gũthiĩ gwetha kaba ici cia Ĩĩ, thimũ. Na njokaga nyũmba thaa 5, njokete tene mũno, tene mũno, kuma 2014. So for once Nĩ ndaikara ũguo ndaga ũndũ ũrangia. Wanyita. Kĩrĩa itaramenya rĩ Nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. My God. Nĩ depression rĩu yanjia. Hodi. Ndirĩ na stress. Ndĩna mbeca bengi-inĩ. Halo, ndehera irio. Halo, ndugĩra kanyama. Ndehera nyũmba. Wanyita. Ke mbeca. So mbeca ti tio. Wĩra ũhana atĩa? Watinda atĩa? Kahora kahora ngĩtiga nginya gũthiĩ kũrora wĩra. He mũthuri wĩ haha wĩtagwo Charles. Charles endagia tũbura na harĩa Roysambu. No akwĩre nĩ ndatigire gũthiĩ kũrora wĩra. Rĩu mũirĩtu nĩ akinya handũ nĩ ndĩramũtũma thoko. Na thiri ya wĩra ũcio nĩ mũruti waku wa wĩra ndakamenye kũrĩa ũgĩraga indo. Tondũ nĩ akũhingũra gwake. Agũkĩhingũra wake agũkĩmenya baida ĩrĩa mũrathondeka. So ndanjia gũtũma nginya mũirĩtu thoko. My God. Wanyita? Oho ngĩkira ngĩona ĩna by the way nĩkĩ njĩkaga gũkũ. Handũ ha gweterera mĩaka 50 ngahurũka rĩ, ndihurũke thaa ici. Nĩ caitani ũranjarĩria no rĩu ndirĩ ndĩrona nĩ kũhĩga rĩu nĩ ndohĩga gũkĩra andũ othe. Ai ndakĩũhĩga. Amba ũtige. Ũrakoma kũrĩa ũkaigua by the way gũtirĩ ũndũ ũrangia. By the way niĩ angĩkorwo maica nĩ maya na kũu twĩragĩrwo rĩ, ai ndithiĩ thaa ici. What I don't understand at this point, I have already gotten into the lowest point of depression. The lowest. The lowest. Na nĩ njĩraga andũ ona ũngĩgathikĩrĩria live ciakwa. The moment wanjia gũtuĩka suicidal, the moment wanjia kwĩra by the way ĩtondĩ hagĩke kamũkwa. Talk. Be talk. Kuma na gũkũ nja uge mbu wenda kũruma na angĩkorwo rĩu kũruma andũ nĩkuo gũgũtũma ndũgeke ũguo marume. But the moment that is the lowest point of depression. No wanjia gũikara Ndũrahingũra curtain. Ndĩratinda nyũmba mũco ndiĩthambaga rĩu kũhĩtũkia mũno na niĩ ndĩ mũndũ wethambaga maita merĩ mũthenya. Ũraigua wĩ sawa? Ai kanua karanunga na ndiramenya. Ngai. Imagine. So njikarĩte ũguo ndiramenya ndĩna depression, ndiramenya nĩkĩanjia gũte. Mũirĩtu nĩ wanjia kũmũtũma thoko. Ona mũirĩtu nĩ agũkinya handũ anoge anjĩre tondũ rĩu ona ndiragĩra mbeca. Ndamwĩra ndehera reke ngũrĩhĩre nduthi ũndehere mathabu na mũirĩtu oka nĩ ngũmwĩra na by the way ndirĩ sawa. No ndũkamake no kwa kahinda maũndũ magĩrĩre. No ngĩmwĩra ũguo niĩ nĩ bangĩte exit. Ũrona atĩa? Aingĩ mĩcorete rĩu no menye caitani nake nĩ ũngĩ rĩ. Ngĩhĩtũkĩra tũ status twakwa rĩ, he kairĩtu kamũrata twathomaga nako. May her soul rest in peace. Etagwo Fidelis. Ngĩhĩtũkĩra tũ status, Fidelis has been depressed all her life until okire kwĩyeheria. You understand? Why? Same thing. Childhood trauma. Nyina rĩ matikĩhĩtania na ithe. Fidelis me the real father. Nyina ndakĩhikio nĩ mũndũ ũngĩ. You understand? You get where I'm coming from? So it's the same thing. We are revolving around the same thing ya introduce mwana to some Akamũ mistreat. Akamũ mishandle. Anyita. Tũcikwaria ciake mũno. Nĩ ahurũkire. Wamuona status? Ngĩhĩtũkĩra tũ status twake ũguo rĩ, ũyũ Fidelis wandĩkĩte atĩrĩrĩ. Guys, who is in the mood of exiting the world? Jesus. Mi nimechoka. Nĩ ndonire Ngai na maitho ngiuga, ũyũ. Na funny thing, Fidelis ndanamũhũrĩra, o ũrĩa ũnyitĩkagio nĩ keũndũ, ũkahũrĩra mũndũ ũkona, tũtiarĩtie na ng'ania. Maita merĩ, in different, two different times. Mwaka ũyũ, mwaka ũcio, ngahũrĩra Fidelis, ngakora nĩ hĩndĩ anyua ndawa. Ngamwarĩria ma ngamwĩra, hũrĩra mamu wanyu, hũrĩra mũndũ, ngamũruta out of kwĩyũraga. Maita merĩ differently. Now, nĩ twaikara, nĩ ndaũria Fidelis, by the way, tondũ we wanakĩgeria maita, rĩu twanjia, andũ, rĩu nĩ andũ, andũ aya nĩ andũ erĩ marenda kwĩyeheria. Ndanjia kwaria nake ngamũria, by the way, tondũ we wanageria. Na nĩ ndona nĩ ũrenda kũ exit. Rĩu nĩ gĩthaa. Ta njĩra ũrĩa waneka. Kĩnjĩra he ndawa twĩhũthagĩra, twĩkaga, twĩkaga. No ciothe, harĩ niĩ ciothe ciana backfire. Na maita merĩ nĩ watũmire ci backfire tondũ nĩ wanjarĩirie, you talked me out of it. You know? Ngĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũgũcora. Rĩu tiga twana tũgũgeragia, we ndũkorwo serious. Niĩ nĩ njikarĩte ũguo ngacora. My God. Ĩ tũngĩetha mũndũ ũĩ ujuzi atũteithie. Niĩ ndĩna mbeca nĩ ngũgũra ujuzi ũcio. Na tũgĩcora, na tũgĩcora, na tũgĩcora. Anyway, on the D-Day, Fidelis nĩ okire akĩnjĩra, Master, niĩ nĩ njũĩ ndũgũkua. Na ona twageria no wana, hatiaga ũndũ ũkumĩra ũgacĩvwo. Na no tũrĩthiĩ, amba ũtige ihenya, gũthiĩ no tũrĩthiĩ, no ti thaa ici. Nĩ twĩke ũguo ĩ. Wĩna 10,000 hau? Ngĩmwĩra niĩ mbeca ngĩ nacio. Niĩ ngĩna mbeca ciganĩte kũgũra gĩkuũ. Ingĩkĩgũra mũndũ athecithie. Depression. Akĩnjĩra angĩkorwo wĩna 10,000 rĩ, ndĩna gathĩna. Na nĩko kareta karatũma niĩ nyende kwĩyũra. Ngĩmũria nĩkĩ. Kĩra niĩ Steve ndĩna ndĩ mũritũ. Na ndathimĩra ũguo I'm not ready. And I'm not even sure of the father. Nĩwona ũngĩnengera 10,000. Ngũgũtiga we ũthiage. Niĩ ndere. Ĩ niĩ aca. Nyambe ndĩgeke atĩ. Ĩ noko karangia. Kehera. Niĩ ũkorwo ũndeithĩtie mũno. Ngĩmũria 10,000. And sorry to say, Muthoni, I believe in children by choice. Sorry to say. Anyway, ngĩgĩteithia Fidelis ũrĩa ndamũteithirie. Na niĩ ngĩgĩtigwo na mĩbango yakwa. Na ngĩbanga we. Rĩa mbere geria. Ai, Ngai nĩ akĩrĩkĩtie nani. Rĩa kerĩ, ai. Bado gũtirĩ handũ ũrathiĩ. Ndigũkwĩra ũrĩa ndekire andũ nĩ no akohe mũndũ ũrenda kũgeria. Ĩ, ndakagerie. Ndigũkwĩra. But you just know I tried suicide 1, 2, 3 times. Wĩ kũrĩa nyũmba? Ĩ, ndio wiki na majambos fulani. Rĩa mũico rĩ, ndekaga ũguo ĩ, ngwĩre kĩrĩa gĩatũmaga ndigathiĩ. Ũmenda, ũmenye no ũkorwo wĩ mũũgĩ no ũrĩ o mũkĩgu ĩ. Nĩwona kĩgĩna gĩakwa gĩothe kĩrĩa ndĩigĩire, nĩ ndatũmĩire mami rĩa mbere. You know? Koguo rĩa kerĩ rĩ, ndamũtũmĩra kĩgĩna rĩ, nĩ amenyire ũyũ atũmaga kĩgĩna akĩenda gũthiĩ. You understand? So agĩtũmana save-wo. Rĩa gatatũ rĩ, nĩ ndĩreka mathabu, ndatũmĩra mwarĩ wa maitũ, mwarĩ wa maitũ no anange. Ndatũmĩra mami rĩ, ndikũmũgia, nĩ akona cia gũthi, cia gũthika. Igue ma Ngai. That is my reasoning. Kĩrĩa itaririkana nĩ rĩrĩ, ũũ nĩguo mami witũ amenyaga ũrĩa ndĩrenda gwĩka. O ndamũtũmĩra kĩgĩna tondũ nĩ mbeca nyingĩ iria ciothe ngĩigĩire. Ndakĩrĩkia tũmaũndũ. Nĩ ndarĩa my last supper, icio itatigara rĩ, ngatũmĩra mami. Mami nĩho aranyitĩra. Niĩ ndiramenya ũguo. Na no Ngai. Nĩguo? Rĩa mũico mami nĩ atũmire arata akwa erĩ na my uncle, Uncle Peter. Uncle Peter aumire o Njirũ, agĩũka o Kasarani. Ndaikaraga Kasarani hĩndĩ ĩyo. Na magĩũka magĩkora mũndũ ũthire. Tondũ rĩu rĩ, maya mangĩ merĩ nĩ bĩirire, so rĩu ndĩreka ũndũ ndĩramenya ndingĩ. Gũthiĩ rĩu. Yes, amongst the friends was a nurse. First aid, thibitarĩ na ihenya na ihenya, ngĩtangĩkĩrwo na ngĩcoka muoyo. My God. Hau nĩho mami atuire itua. Angĩkorwo nĩ ũkũnjũra, kaba ũke nguonage tu haha, ona wa kũruta wĩra o nguonage. Na hau nĩho ndamenyire mami nĩ anyendete na njĩra nene mũno. Na nĩho ndokire rĩu kũ-understandĩra tũmaũndũ tũtũ twagwĩkaga ngĩkũra rĩ, tũtiarĩ kwenda gwake. Ti kũmena amenete. She was in a dilemma. She's trying to balance her marriage, me, her life, everything. Nĩ mũnini, nĩ mũ young, so she's totally confused. Anyita. So ngĩthiĩ ngĩikara na cũcũ na guka, uncle ciakwa no marandora, sister ciakwa no cirandora, mami no arandora. Akĩndangĩkĩra, akĩndangĩkĩra, akĩndandĩkĩra. Mũco niĩ gũtirĩ room ya nyũmba gwa counselor itaigarĩte. No anga kwa ndagĩtarĩ ũyũ wanjĩra. Na counselors ndĩmũthaithe. Counselors, okorwo nĩ mũrathikĩrĩria. He ũrĩa mwathomithirio cukuru kĩa mabuku, na he what is happening in real life. Niĩ ndathiaga counseling, ngathikĩrĩria mũndũ ũngarigwo ũyũ ũyũ. Okorwo we nĩwe, kama we ndio tunategemea, nisijiue. Ningekufa. Magai no ngwĩyũraga. Ũguo ũranjĩra nĩguo ũrenda andũ aya othe metereire ũndeithie ndikeyũrage. Ai, no ngũthiĩ. Until ndathire kwĩ mũthuri ũmwe wa Karatina. Na mũthuri ũcio ona ni kanzo hĩndĩ ya Sharo, Uncle Charles, ndĩ form 2. Agĩthikĩrĩria, agĩthikĩrĩria. Nĩwe werire mũkũrũ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramũgia. Nĩ childhood trauma. Thiĩ mwĩke ũũ, na ũũ, na ũũ. Thiĩ mũcorrect haha na haha na haha na haha. Mathirĩ marĩa akwa akuĩte mamume. Kume kĩhĩ. Ĩĩ. Mwanake ũyũ twarĩ nake e form 2 na maũndũ marĩa aranjĩra thaa ici nĩ amagwetirie ona hĩndĩ ĩyo. Consistency. Yes. Arĩ nĩ The same mũgima. Yes, nĩ harĩa rĩrĩ, tiga trauma ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩyo rĩ, hena ĩngĩ yũkĩte. No ĩrĩa ya mbere mũtirĩ mwa solve. Go solve that trauma. Ũcio nĩwe watũteithirie. Mũthuri mwega mũno na ko ndamũririkana rĩtwa no ndĩmu. Childhood trauma. Yes, e Karatina, very good man. Nĩwe watwĩrire haha nĩho hena thĩna. Na nĩ ma tweka tũmaũndũ tũu, maũndũ makĩhorera. Rĩu ngĩikara mũciĩ, rĩu ndirikana ndacokirio mũciĩ na karori. Tanyitĩrĩra harĩ hau tondũ rĩu rĩ. My God. Agwĩta Karori ndaririkana Stacy. Karori gaitũ ka Rodiani. Ona nĩ tũkũmũhe ndagĩtarĩ. Oi, Stacy mami. Ha Karori. Ui. Ui. Friday no tarĩki 16 Cork nĩ ĩgakorwo na igongona rĩa gũtugana na ciringi mirioni 1 kũrĩ mũhotani wa Weekly Winners wa Kaching Ching na Cork. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo Karatina nĩ Friday ĩno tarĩki 16. Gathemba. Tarĩha mbiru ĩno. Ĩno ya skiza tune tũcoke kũrĩ Karori tondũ my God. Yes. Nĩ kũhiũhire gũkũ. Wamũkĩra skiza tune ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa thimũ yaku ũgũtũma ndemwa n kũrĩ 23175 wamũkĩre hau hau watuĩka emotional all of a sudden. Ndaigua Karori ndaririkana Stacy wako haha rĩ. Nĩwe ũrarĩrio. You have a patient here. Kamake. Ona ũrĩa rĩra. Niĩ mũtikũnderia. Niĩ mũtikũnderia. Gĩkwĩri ũmũthĩ ndũrĩ lecture ũmũthĩ ũkire. Ndiakwĩra warie harĩa andũ ũrateithia. The good thing una float. We nĩ andũ wonaga gũkũ magĩtheka. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Lecturer nĩ watheca gĩcagi. Ndĩ kũrĩa gĩcagi. Ndathire na Karori. Watũrehera maũndũ moru mũno Remi. Aya marĩire ĩ. Kuo ndarigwo atĩrĩrĩ. Aya marĩire gathemba. Gathemba good. Eh, magirie maithori. Wĩgirie maithori no tige kũrĩra. Ithuĩ mageca tũragerera na Stacy. Na Karori. Ndĩraburuti Karori nĩ kĩ geka. Gũtirĩ wĩmĩri. Nĩ akaheana rũgano Gũtirĩ rwake. thĩna wĩmĩri ono. Tiga kũrĩra Stacy. Tiga kũrĩra mami. O tiga kũndora mbaci okorwo nĩ ũkũrĩra. Kĩrore na kũu. I am No, reke telling you. arĩre nĩgetha ũndũ Ngerere ũcio ũhoro ũcio ũkamuma. ũkamuma. Mateithagia Tondũ mũno Nĩ ũhoro wa gũtheca out. Yes, outside. Stacy ndũgĩthiĩ ũguo ũcoke ũkam tondũ ndũrakĩgarũra kamera. Nĩ ndamũcokia hau. Ũkĩrora koguo kana Mr. Kamau nĩ nĩ ũteithio oka. kĩrĩa nĩ arata na hau. People are going through hell. Yeah. Through hell. A lot of hell. A lot of hell. No andũ Na maririkane. kĩndũ kĩu gĩothe kĩroka childhood trauma. True, true. No andũ maririkane the moment you understand what is eating you up, that is where now the healing comes. True. Kĩrĩa kĩrehaga thĩna, I'm sorry. Ũra fight demons ũtaramenya. Ũtaramenya nĩkĩ Yeah. ũrarũa nakĩo. Yeah, so when you start to understand why am I wired this way? Why do I think differently from other people? Why do I do this and this? Now it's easy to start healing. Rĩu nĩ wacoka gĩcagi. Yes, Nĩ werwo nĩ childhood trauma. Yes. Tũkĩ rĩu nĩ kũgeria nĩ kũgeria rĩu kũ kũ Gũ correct. Gũ correct. Ndũ rĩu ũkũrĩte rĩu ũronwo nĩ wana wĩ naguo Yes, na yes, ũtige yes. ũrimũ Yes, na yes. nĩ bangi na Yes, wĩ yes. mũremi. Yes, yes. You are sick. Yes, I was sick. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga. Niĩ ndindagucia bangi. Wow. No ndanerwo nĩ ũgucagia bangi. No nyita by the same people that I'm looking up to, mani understand. No I understand. Tondũ ona niĩ no niĩ rĩ. Ona arata ũrakĩmera rĩu niĩ when I fell into depression, arata akwa rĩu arũme okorwo nĩ kũhara ũharĩte ũtwĩre. You know. Na tondũ maranjĩra ndĩ mũharu rĩ, Nĩ ũramahe ndĩna mbia. mbeca, ĩ tũrathiĩ ngamagũrĩra. Okorwo nĩ kũhara ũharĩte ũtwĩre, you understand? So challenge ĩngĩ tũkoragwo nayo nĩ people don't understand mental health. No. Andũ matinyitaga nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ rĩu wa meciria na ndũimbaga ti ũndũ wa Ndũratura. kũcenjagia ĩ na ũritũ mũno nĩ atĩ ona we mwene Ndũmenyaga ndũĩ wĩ mũrwaru. nĩkĩĩ kĩrakũrĩa. True. Exactly. But I thank my family sana tondũ o nĩ mani understandire twanjia gũthiĩ therapy nĩ ũiguaga ngĩta ex Mathare. Yes. Nĩ ndathiaga Mathare no ti gũkoma nĩ tondũ nĩkĩo that is what they could afford tondũ tũbeca tũtũ ndĩnatuo rĩ nĩ mageria gũtũmenyerera tondũ nĩ maramenya As much as when you give it up, gũtirĩ handũ ũrathiĩ. No ũgũcoka na no ũgũbatara mbeca ici, so ici ndĩ nacio matiracihutia. Kĩrĩa menakĩo nĩkĩo rĩu mageria kuonganĩrĩria, mandware kũrĩa makũhota. Na ndathiĩ Wakinyĩte psychiatrist case? Yes, ndathiaga Mathare. Wanakinya nĩ wageria, nĩ wa attempt suicide. Rĩu Ĩyo nĩ psychiatrist, rĩu no ti nginya- psychologist. Aca, rĩu no nginya ũtwarwo Rĩu ũrorwo. tũtirenda Stacy akinye psychiatrist. Yes. Ũyũ ũyũ e counseling, e psychologist. Yes, na nĩho ngũhoyaga counselors. Please, ndoka harĩ we rĩ, tondũ ta rĩu niĩ the first counselor ndathire kũrĩ we, anjĩrire andomire gwĩ pastor. You can imagine, ndoka kũrĩ we. No mene nĩ kũhiũ atĩ nĩ wangũnjirwo aingĩra harĩa na ndanaingĩra. Ndecire rĩu childhood trauma nĩ aramĩmenya mũno. Exactly. Because she came here and she really cried. Mahoya Nĩ mahoya mega, nĩ mega. no mũrimũ ca. No mũndũ ũyũ ũrera athiĩ gwĩ pastor rĩ, Ona ndoĩ kwanjĩria already kũ. asha give up na huyo God. Unampeleka wapi? Exactly. Ngai ũcio ũranjĩra tũthiĩ kũrĩ we rĩ, by the time ũkinyĩte nĩ kwĩyũraga, ona Ngai ndũramũtambũra, tondũ no ũkũhete muoyo. So ũranjĩra tũthiĩ to the same God that I have given up on. Na we ndũrenda ũguo. Awe twara. Sande ũrenda gũthoma novel. Wetheca nja. You understand? Na ta rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ matigire gũthiĩ kanitha. Andũ acio nĩ magĩire makarorwo. Ona ni ndatigire gũthiĩ kanitha tene mũno. Ona nĩ ndanjirie kwaga kũ understand Ngai ũyũ ndĩrahoya rĩ, araga kũndathima nĩkĩ? Na arata akwa matithiaga kanitha na marathimĩtwo makarora hamwe. Na marakwĩra korwo nĩ kũhara. You understand? So ngĩanjia kũrigwo Ngai ũyũ mugaga. Kana ta nyendete. Exactly. Na nĩguo ngũrĩte ndĩ na roho Cũcũ arakĩhoera andũ makahona. Na we No thĩna ndũraumĩra. ũtũrĩire nĩkĩ? I'm not understand. Niĩ twathiaga family gatherings ngarĩra, ngamũria atĩrĩrĩ, nĩguo tũhoire, nĩguo thĩna ũtũkonire nĩkĩ, na andũ arĩa maneiba makĩrathimirwo biũ na matihoyaga, kwao gũtirĩ mũhoi? Why? I was not understanding that until ngĩũka rĩu kũ realize na kũ understand ũrĩa Ngai awaka awakaga. Anyway, nĩ ndacoka gĩcagi. Nĩ ndahona. Nĩ watwarwo Mathare. Nĩ ndathiĩ Mathare. Mathare ndĩrathiĩ rĩu tũkainũka. Mathare ndakinya handũ ndĩrathecwo cindano. My God. Ndĩrathecwo cindano ti tondũ ndĩ mũgũrũki, nĩ tondũ and sorry to say, mandagĩtarĩ nĩ manogaga na ihenya mũno. Sorry to say, Mathare ndirathecwo cindano tondũ ndĩramabatara. Nĩ ũtige gũtũgia, twakũrora ũguo ndũrĩ mũrwaru, no nĩ ũratũtanga nge tũgũthece cindano ĩ. Ũgakome. Ũkome ũtuĩke zombie. So rĩu nĩ ndanjia kũigua ta ngũgũrũka, but I was okay. Ni kĩrĩa gĩkũngiaga nĩ suicidal thoughts, no he cindano ndathecwo rĩu, you understand? So counselors, mandagĩtarĩ, tigai kũnoga na andũ a mental health na ihenya. Andũ acio matirabatara ndawa. Niĩ ndambire ngĩhũrĩrĩrio ndawa And I think it's ciĩtagwo Africa, tũtiyũkĩtie mental mental health. health. Ndambire ngĩhũrĩrĩrio antidepressants, anti anxiety, ndawa ndawa. Rĩu ũrahe ndawa ma biũ biũ, niĩ ndĩremenya. Ũranindi o kũhutio guoko tu ũgucio. Ĩĩ, ona njoya ndwara na gũkũ maĩ-inĩ, handũ maĩ maratherera, njarĩria twĩ hau. Nĩwanyita? Tiga kũteng'erera kũhe ndawa. Ndirĩ mũgũrũki. Na ngwĩciria ona agũrũki arĩa aingĩ tũkoragwo nao nĩ kũhĩkwo mahĩkirwo kũgũrũka Gũteng'erio. na ndawa. Ũkahũrwo. Niĩ ndathecagwo cindano tondũ ndagĩraga cindano, ngoka ngathecwo cindano, ndaingĩra ngari-inĩ ngaigua ta ngũgũrũka. You understand? But anyway, tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ Ĩno nĩ 2022. 2022 nĩ twaingĩra 2023. Ndainũka November, twĩ 2023 March rĩu ndanjia kumĩra, ndathiĩ mũgũnda na cũcũ. That is the best therapy. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩ Nairobi na he handũ ũngĩcoka kwanyu, coka tu. The best therapy I got now nĩ gũikara na andũ aitũ. Nĩ ndĩraumĩra ngathiĩ saruni ha mam ngamuona. Nĩ tũrathiĩ na cũcũ mũgũnda na guka. Nĩ ndĩrakua thumu. Ona itendete rĩu nĩ ndanjia kũ accept. Ndiendete gũkua thumu, no ũndũ ũcio rĩu nĩ ũrangenia. Ngai atũma Uncle Pau gĩcagi. Uncle Pau araikara Nairobi. Nĩ oka gĩcagi. Rĩu nĩ ndagĩa mũndũ. Mũraikara nake taũni. Uncle Pau, he's very funny. Nĩ mũndũ mũkeni. So nĩ tũraikara ũũ akanjĩra nĩ maica gũti tũgakena tũkaumĩra. He is understanding me. And Ngai amarathime tondũ Oh my God, no, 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 don't cry. Reke tũrĩhe kabilu kamwe. Nona namuona Alexa arakiuga theca njana no ararĩra. Kamasi huku. Mwezi wa Agosti ni wakati wa kuachia watoto remote. Lipia subscription yako leo ili watoto wakubwa na wadogo wapate adventure na wajienjoy na kids channels mwezi mzima. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel na Boy. Nunua DTH full kit kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 upate smart bouquet. Furahia na Star Times. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Tareke ngwĩre kaũndũ gatagũkũrĩria. Milayas ĩgũikĩirie malavi emoji. Milayas nĩ ĩragwĩtĩria, nĩ ĩrakũ understand. Ĩhana baby T. Ndĩmendete mũno. Ĩragũikia ma hugs. Ma hugs. Lecturer hugs. Please don't shed tears, lecturer. Yeah. We are with you here. Tuko tuko I tuko appreciate. makwendire I ona appreciate. ona nĩ ndĩrakũhe hugs. I appreciate. Tondũ rĩu nĩ ũratwarĩria. Oi. Yes. Rĩu mwanake nĩ mwaiguana kũrĩa. Ĩĩ, Uncle Pau. Nĩ tũratinda nake. Nona kũrĩa. Stacy toyo ũrĩraga. Lecturer arĩrĩte ti kwega. Kenya ĩbatiĩ kũhingwo. Yes. Na Uncle Pau ĩ, nĩ akundaga. Nĩ aumaga na kũu hwainĩ ũtukũ akundĩte. Akanjĩra, my son. Ndĩrakoma haha nyũmba ĩno, we arakoma nyũmba ĩno ĩngĩ. So ndĩramũigua na agĩũka na ngakoma na ihenya mũno nĩgetha ndakahe matũhũ maingĩ. No kumbe noyo ũrandeithia tondũ aroka akanjũkĩria ndiuma toro nĩ gwĩciria ndĩreciria rĩu ngacoka atĩa Tũkumĩrĩra Nairobi kũ? Maica makwa rĩu makinya hau, you know. So as much as nĩ hirĩte from the depression, no rĩu nĩ ndanjia kũmaka ngacoka atĩa Nairobi. Uncle Paul oka akanjũkĩria anjĩtaga mũkinyo, mũkinyo, my son, ũkĩra, akanyita moko, Muthoni, ndũkahoya, akahoera Oh. mũno. And arebi, arebi nĩ andũ a bata. Uncle Pau anyua anyua nĩ stress ciakwa. Na ndũkahoya na ũgagĩkĩa. One day ngomete ũguo. Now, please, lecturer, Yeah. it's good to tell you my eyelashes are very expensive. Tukande chimunyuke. It's about 10,000. So, tũkũgũra ingĩ. Ngai nĩ atũrathimire. Nĩ tũreririe mũno. Ngai nĩ atũrathimire, tũkũgũra ingĩ. So one morning ngomete ũguo, ndokagĩra around 6 tondũ nĩ ũrire. Ngomete 8, 6 nĩ yakinya. Rĩu njetereire cũcũ anjũkĩrie anjĩtĩre cai. So I'm in bed, ndirenda gũkĩra tondũ ndokĩra tene ũũ. So that morning thimũ ĩrarĩra kũrĩra. Zzz, zzz, njĩkĩrĩte vibration. Thimũ yakwa ĩtũraga vibration. Zzz, zzz. Ndarora nĩ namba njerũ. Rĩu nĩ ndamaka, kaingĩ korwo njĩkĩte atĩa? Nĩ ndakoretwo njĩkĩte ũguo ĩ, o kũu ndĩ o kũu gĩcagi, ngathondekaga video na kũu mũgũnda, mũndũ ũngĩenda higo, mũndũ ũngĩenda ngoro na mũndũ ũngĩenda kĩongo, nĩ ndĩrendia ici ciakwa no ndiragĩcihũthĩra. Na ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, makĩnjĩra ruta video ti njega, my uncles, my family, na ngĩmĩruta, cause rĩu ndĩrona nĩ honire ĩ, no rĩu then Toigĩte atĩa? Na higo ndĩraigua ĩrauma 9 million. Oigire atĩa? Mũndũ ũrenda higo. Na ngoro. Na ngoro na kĩga o kĩngĩ gĩothe. Honestly, rĩu ndĩrageria kwendia my organs tondũ I've given up on myself. Na please nduka, never give up on everyone else. Don't give up on yourself. Don't give up on yourself. Na nĩndamĩrutire video ĩno. Rĩu ndĩrarigwo atĩ kana video ĩno mũndũ aroire ningĩ aramĩtrendiria. Thimũ ici ingĩhire ũũ, ngĩgũra tũ bundles twa kĩng'ũri. Ndasurvivaga na tũ bundles twa 5 bob. Can you imagine? 5 bob anga maheaga nga you Can know, you talk to these Gen Z out there in ndũkamake, depression? In ndũkamake. Don't give Don't up. give up on yourself. Na angĩkorwo he handũ, na nĩ insistaga, angĩkorwo he handũ ũngĩcoka mũciĩ atĩ nĩ ũhingĩirwo Nairobi nyũmba, nĩ ũgiĩkire, amba ũcoke. Don't be afraid to start all over again. Yes. Niĩ ndauma from haha to zero. Straight up. And even under ndĩna kũu negative, ngĩingĩra Online. Online. Ah, ah, ndagũra bundles, ndaciakia rĩ, WhatsApp messages rĩu ikĩanjia kũingĩra o ũrĩa nyingĩ take. Rĩu ndirenda kũhingũra ciaya itoĩ, ndĩrenda ciaya njũĩ. Ngĩkora mũndũ anjandĩkĩire, unaongelelewa Classic 105 na Maina Kageni. Ningĩ nĩ kũmaka. Ngai. Nĩkĩ ndeka? Ngĩũkĩra. Ngĩkora cũcũ na kuu akĩnjetha ndũme iria kĩroko anga mũgate. Ona ndiakuire thimũ, ngiumagara kũgũra iria, mũgate, gũcoka. Rĩu nĩho ndoire copy. Maina rĩ, aikarire o ahutio nĩ mwathani, erwo we nĩwe ũgũcokia mwanake Nairobi na we nĩwe ũkũmũteithia. You will be his stepping stone, you will be his breakthrough. Arĩrĩria wĩra ũcio wake ararutaga atanacoka gĩcagi, ndanjũĩ, ndimũĩ, amepatana tu, acamania tu na video ciakwa cia massage, aciarĩrĩria. And that was where my life took Turn a 360. How that morning, you understand? Bookings, he mũndũ maina ũĩ ndĩ gĩcagi? Aca. Ũkũmwĩrĩte? Eh. He mũndũ ũĩ ndĩ gĩcagi? He mũndũ ũyũ nginya nĩ ũrathecagwo cindano. Gũtirĩ mũndũ ũĩ maradili na mũndũ ũrauma Mathare. Mathare. Hi, I want to book a massage. Hi, where are you? Where, how can I? Atĩrĩrĩ, mso WhatsApp messages nĩ ngiri, following kũrĩa Instagram nĩ ngiri, DMs itingĩthomeka. Massage ĩno ĩratrend rĩ, nĩ yarĩ ya waganu? Aca, ĩra trend massage, massage iria ndĩreka at the time nĩ massage itekagwo nĩ andũ angĩ. Andũ mekaga massage mahumbĩrĩtwo na nguo, na towels. Niĩ ndĩraciĩka ũguo. Wanyita? Ĩĩ. Andũ magũrũka nĩ ndũ ici. So mũndũ ũra understand nĩ kĩ rĩ, nĩ arabook. Mũndũ ũtara understand rĩ, agacihũra nĩ mwaganu. Niĩ ona nĩ ndakĩmakĩte ndakĩmĩonete. No rĩu akorwo rĩ, nĩyo marahũra mũgũrũki. Wanyita? Ndĩ ndĩ gĩcagi, ona ndirama rĩu, ona ndianjĩtie kũhũrwo. Rĩu nĩ bookings nĩ nyingĩ ũũ biũ. Ngĩthiĩ ngĩaria na mathĩ. Rĩu Ngĩmwĩra rĩu rĩ, nyitĩrĩra hau. Okay. Ũhoro ũcio na githĩ to tũtware next week Thursday. Hatirĩ Manager na waku- thĩna. Manager waku ahiana atĩa? Manager nĩ Ona egũgũbanga. airĩtu marĩra gũkũ ũrĩa marahona. You have even a manager? Yes, I have a manager, I have a PA, and I have a manager, a PA, a director. Nyitĩrĩra hau. Thursday ũrona atĩa? Nĩ egũkwĩra. Manager, excuse you. Tũrenda mũndũ ateithie andũ arĩa rĩu arĩa ararĩria nĩo tũrenda akarĩria hĩndĩ ĩyo Thursday. Reke arore calendar ũrĩa Thaa ĩhana. 5 tũrore calendar in your busy schedule na ũmenye ha ũrasave mĩoyo anti. Asikii asikii Kikuyu. Nĩ calendar. Halo, unasave Mwongeleshe. mioyo na nyoyo ya watu wengi na unajua pia Nĩ etĩkĩra. lecturer amepona pia. Yes, Unasikia yes, anaenda yeah, kulia. yes, yes. Nyuma Ni therapy. Tũrĩre no ũyũ. Na ũrarĩra wega ĩ. Tũrenda twanjĩrĩrie hau ha massage. Yes. Umeonaje manager? Tuko on sawa? Ba atwĩra top nĩ ũndũ wa mohoro. Hana. Ũhoro wa mental health ndwendaga gũteng'erio. Nĩgetha tũgacoka harĩa handũ arĩa marauga maraigua Wakaniori University akiuga we ndarenda kwamba kũhikania mũndũ ũraumire thibitarĩ, reke yambe harĩa Eh, yambe, yambe ica. Ona nĩ ndetĩkĩra. Ahota gũita mũtumia. Ahota gũita mũtumia, araigua nĩ arathiĩ ũguo agatheca nja. Njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩre kwamba kũheal mambe mahone o ene Matana- magĩcoka, tondũ ta njĩra Gũtũhonia. mũcemanie ngoma igĩrĩ ta ici. Ta imagine nĩ mũgũkua. Ta njĩra atĩ twĩrane na Fidelis, may her soul rest Ona in ti peace, tiga ta tũhikanie. Fidelis ĩ ũyũ ũyũ Ta njĩra Stacy. twĩrane atĩ rĩu Na tũhikanie. nona ararĩra ũkĩaria. Ta njĩra. Arĩga, "You heard my story." Ũngĩtũraga gũtũrĩraga ũngĩthambagia ciana na maitho. Mental health is not a joke. Childhood trauma is not a joke. Koguo arĩa maikagia mahiga, ha, cokeria Ngai ngatho you have children. Nĩ makaheana rũgano tũtarĩ gũkũ na kwakorwo gũtigakorwo nginya njorua ya kothi ndiũĩ kũrĩa makaheanĩra. Ah, makũgweta wĩ mũci we ũraikia mahiga thaa ici. Hold on, tũrũgie ithaa nĩ sorry nĩ gũkĩria ndagĩka cigana ona cia mohoro, no nĩ bũrũri tũkũhonagia anyway. Na rĩu tondũ mũnene wakũ twĩra ũhoro wa kĩharo. Ona nĩ akĩnjaka Eldoret nĩ yatuĩka kĩrĩa, I know. City. City. Ũka ũka baba. Andũ ene To the matharirie. Sheja. The To the Sheja. See you next week. The Sheja lecturer. Outside. Outside. Njĩtĩkĩria. Funda. Ithatũ igĩrĩ ĩmwe.